Ilie Gogoyo Listening Party wikenere no ure broti yaku kumenya maigi megi miguda ya Finsco Africa ona mwago wa Gogoyo na Inooro FM ikara ohaha mitambo-ini tafarira-ini ya Gogoyo na tukihagaria Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. mũciĩ wa tũginotana Aikaria gathiga nginya mũthiga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Darcy to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. mũciĩ wa tũginotana ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa tũginotana. Wambateire maini. Oikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe aikaria Gathĩga nginya Mũthĩga Gakũrwe nginya Mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria Okinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe. aikaria Gathĩga nginya Mũthĩga Gakũrwe nginya Mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that Sandra be dealing with again. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the truth, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel like King Selassie, Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua yarĩ na kamũrigo gwĩte ngoro-inĩ na ndĩmona ũrĩu ndangauta ndĩrĩ o njĩra Mufio na sekaikaganda na kondiganeria andũ a kũnyaũra oivoyora kenjeka ũrũgonekema na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtwakegeire na karĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Sitera Joria, Kayana wito na yora ido kigonedo. Kaye modo goitere tataya dumu. Nindere awale na yondali getina tinia. Moi boyora keje kaoru gwane kema. Nare yango erete neto kegeira na kareko. Otire hito gato mamweza keita maidori. Maga
makengangi nawe kiaro magitire kagia igotule-inĩ ũkĩmenya kũrĩ wenda ma na ndirenda gũtirika gwĩthĩna na gĩkeno Oigoio njeka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtwakĩgeire na ngarĩko gũtirĩ witũ gatũma mwenza keite maithori no ngera kumenya ukijuria Joni waingurira ngoro-inĩ kana harĩ ũngĩkarekererio kekwatika Oigoio arakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtwakĩgeire na ngarĩko gũtirĩ witũ gatũma mwenza keite maithori Kanirika Oito kiuma mosieto kataonie Majalira no enda gutoro mwitaga mami Oigoio arakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtwakĩgeire na ngarĩko gũtirĩ witũ gatũma mwenza keite maithori Ndari de mururire Terawiri tegoro manyakora diatia Tano ngara-inĩ yakwa aurũkirio ro wetu Oigoio arakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtwakĩgeire na ngarĩko gũtirĩ witũ gatũma mwenza keite maithori etagwo John D arũrĩtagwo twari kariko rũgwĩtĩtwo nĩ boys rũgwĩtĩtio nĩ boys etagwo Ngash akũrĩa gwĩtagwo Kombira Lesi rĩu karibu sana tũcũacũe twĩ hamwe nginya ciahande thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. How you doing ũmũthĩ mũthenya wa aramithi nĩ aramithi ya mũrigitani nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ithaa rĩgĩthiathia Dr. Kinothia Jenga nĩ kũihũra gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩguo tũcũacũe twĩ pamoja 2299 nĩho gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku nguhĩ Inoro KE nĩho gũtwandĩkĩra tweets Njuguna Irimo official na Karwimbo hau nĩ hakwa kĩũmbe na ha mũndũ gwĩtwo Muruna sisi wawili tuko area. Karibu sana. Ici nĩ tarĩki 9 wa Mũgwanja 2026 rĩu tũgĩitĩka gũcũacũa twĩ pamoja. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimo. Njĩtagwo Karwimbo mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hala. Oh yes. Halo. Wanyu kwĩna heho ĩno? Atĩrĩrĩ. Nĩ kwaheha mũno. Ũmũthĩ nĩ kwaheha. Ũmũthĩ rĩ ngũthiĩte kwa mũndũ gwĩtwo Waweru wa Umoja. Nĩ ngũthiĩte na hau nduka-inĩ yao nĩ tondũ nĩ ngũthiaga kũgĩra Njenga. Njenga akũregeire na kũu ka aca ti Njenga ũcio. Kũmuonie njĩra. Ti Njenga. Ti Njenga ũcio nĩ mbembe. Icio itiĩtagwo Njenga. Ciĩtagwo Njenga.
Jenga. Ukagucia ningugirite Jenga. Oh good. Oh, is it? Ningugirite Jenga. Ukiuga ningugirite Jenga ri araiguika tari mwanake hiyu gukigirite hiyu toy kwanyu. Ningugirite Jenga ndathie githii guthia Jenga. Jenga ni thiago wika. Ni thiago. Jenga nduyona ni iriagwo. No. Oh yes. Kayo uhikine muchere utanoka ithu twakiriaga Jenga. Atiriri nduwe gwacoco wanyu akiuga ati riu giathe ni gikinyu ni tukuria Jenga. Hujawaisikia mse aiya nduwe gwa mse take ndagitari oke tumurie kana ari aigwe Jenga ikirugwo. Ndugiuga ati umuthi ni twaruga Jenga. Aca ni twaruga Jenga. Jenga ni iriagwo na nicio ciariagwo hikini na muhikini ahuragwo na Jenga. Uhiki mweru twitwa tugitika kwananga irio tukiambia kumura na mucere. Actually I think Mwisi no guku twatigiria gatwathina. Niwona tene muhikiri tena ria huragwo na mucere. Mucere. Guikirio guo mucere akahurwo. Actually to muhiki ona ginya graduates. One mundu wikite hotani. My uncle ni gwiraga atiriri my uncle witao Joseph Njoroge Githundi. Niwe mundu wa mbere gitogothi kuma rugongo rwakio ginya kianda giakio ku graduate na degree agaikirio mucere. Hindi yo degree ti ari nduma mucere tizire ko online haha ni litera ri uthie thukuru twambe tukwageta mwaka kari kamwe na ti andu aingi gucoke gukomborwo ngari itura igima mukagire degree na twaturaga twitikagia degree ni kinya mukiu mekiraga mutwe. It is true. Iyo ni degree ona mundu angiokire kirite kiu ri irrespective kana gwikite certificate kana ki ni degree nyamu ucio ena degree one hari uri ni makihuragwo na Jenga tene ta icio cia Jenga icio ndia naigua Jenga ri mucere ri ti indigenous kwahuranagwo na Jenga irio cia kimerera mucere ti cia kimerera uguo irio iria ciakoragwo kuo ri ni Jenga na nicio ciariagwo uhikini andu bebe magaturangirwo andu mathia ikahurwo kuhurwo icere ni kurianeria na ki Jenga riu itigo gikarangwo wega ta mucere wale Jenga Gio ni wa atakia draigwa draigwa muthe jomo haya siadiri muthe jomo ahurite na ndiri ni kaita kiri Jenga muno Jenga wewe na irio cia nguku irio tokore irio sikirio nguku ona mwahonire pothi atiriri kindu kiria kuri ni atiriri kabebe kauri kabebe karia njui na ndirakonete kwa riri kwa mundu gwitwo redeemed ni ndirakonete kabebe gake kariri ka konure gakothi getagwo kabebe gakonurwo gakothi gatiga gekanuru kabebe riu no hera kundu marageta karitwo kabebe kau getagwo riri mena gatari gikoni kia iguru gatari gikoro na niko kabebe gatheri nikarute kamuthia riri niko kamurute kamuthia kare kenyitagira mucako ini na kuona guku thutha ri gatire karatathi na guku ikamba-ini niko getagwo kamuthukui yes muthokoi ri ona hau ni marageta oguo muthokoi ona hau noguo makandikite muthokoi ndauga ati muthokoi ni indigenous ya ikamba-ini riu ri kugwatio tugwatitio ni ikamba riu ri kabebe kau niko ni nyonete na maitho matuko-ini makwa maica ikuhi ke different na bebe uri riagwo wa bebe ya kawaida uri tuhagiraga bebe no Jenga ri Jenga ndio ni ariagwo Jenga ni ariagwo ona ngano wa gutherukio no ariagwo haiya ugatherũkia ngano ni ugacoka karanga ikaiga na mbembe ya githigu ni serious ukameria ta mucere
Atiriri. Negucoka gutahia Jenga. Jenga tukaria kanyamo kanyinyi. Ugatahaga wagurira ngukuri. Ugataha. Tukerugira. Na ni iria nginya ni ng'ombe itiguo. Muno. Jenga ni njega na ng'ombe. Ona stikuria Jenga sikuria na kindu kingi tugicihe Jenga theri wathia hi na mahafeve na kiugaitiriria Jenga ku igacemanagia na emwe apana ndugwikira to of course no wikire if you feel there is need but maita maingi tukanagio na irio commercial irio commercial tugeta fuleni Poladi ukamigutha tu Jenga no wikire kajenga kanyinyi tondu urimi ni nyendaga riri ni nyendaga ugithomithio horo ndui haria mundu atoi kabakuga ndoi ni urimi wa ng'ombe ri kodio ithiranitie wega iduona na urimi by the way ithiranitie wega wa mimera ni mimera gukira mahiu mimera ni I'm very good kahua majani bebe bosho waru kabici mahua mabaire thira mu sugar beet no reko sugar beet hindiria thirikari igetikiria fiu go support sugar beet iri muo Nyandarua ri commercial ri I think mathina maria maingi muno ni magathira bururi uyu ma beca ta Nyandarua magatonga muno do you know sukari uria wothe tunyuaga thiini wa thi I think it is only like 17% ukoragwo umite igwa-ini the other about 80% ni sugar beet Kenya mukijagwo na thi ndurore hau mutaramu mamurimi wa mimera ni njui urimi wa mahiu ni nda discourageirwo hari mutimia wale wana hau haitwita kwenda kugweta gikaro giki utekugweta hwaini uyu akigurirwo ng'ombe ni murio akiona atiriri handu hakwa batagia thara ri kabakire ng'ombe kuria kianda ari thara kuria iguru atue ni guikuruka ni kuhuthu mugi ndugitu tiri wa mahiu ni hindi uroka by the way ukakire ng'ombe kuria kianda then micii ya gwitu iduonire kuri micii rugongo na ngikuria kianda uguo riu akire ng'ombe gwake kuria kianda ri ni ta gwitu kuria rugongo so it was very easy wegwikaga atia wegugikurukagia thara uri ng'ombe yake ri we akamaga rita rimwe tonona na kugo ikuruka go kabatia iria no kawira riu akamagarita riri akakua murigo wi wothe uguo akamaga kiruta thaa 9 akabaini ahwaini riu agakama orucu ningi thaa 9 riu ng'ombe ni yathite nginya ikanda uri ikigia ihu yage ihu ri agithie riu muthenya uria yatanyagwo ri kiaga guciara agiikaria kiaga guciara uyu ngi agiikaria kiaga guciara wagatatu agiikaria kiaga guciara akiona atiriri tondu njikaritie thiku ithatu ri o umuthi kuri kwa ngwataniro ri no ri guciara itariho agithie ngwataniro na Wednesday ng'ombe utuko ucio ri ciara na cio ngui cia itura ri yenda guikario yenda do you know what, actually kia gitumaga nyamu ciothe cia ciara ciconekana na cirie tithigira ri numenya niki ndiciragia ni cumbi aca ni predatory instinct ni instinct ciacio ciracira atiriri mwana uyu ni vulnerable na no ario ni thu na thu ikumenya na kihane haciare ikumenya na munungo wa kana na munungo wa thigira kuguo ekaria na gacona kana gathere gatikanunge ki gatikanunge handu ni gaciarirwo thu iria cingikaria aya ni fact ina bata na cumbi yes ndi handu ko bata ire cumbi cumbi uri kuna taringi na taringi cuhirio cumbi ku kiugo kinyamu genene o ucio no gwa akiagira na ng'ombe anga no ngiru
ndionaga kiugo kiu nĩ kĩirige ndio ndire gĩcũna mwana aca yori hakiri ciao nĩ wild. It is true. Hakiri ciao ciĩ gĩthaka-inĩ we nĩwe mekĩrĩte confinement physically thĩinĩ wa confinement no hakiri ciao ciĩ hakiri ciao ona itingĩhota kũnyita atĩrĩrĩ rũgiri rũrũ nĩ rwa kũgiria nyamũ cingĩrĩ yo nĩ rwa kũgiria yũre it is no ti true kũgiria nyamũ cingĩ atĩa hau ndagĩthoma kaũndũ mũthuri thaima rĩu rĩ ng'ombe ĩgĩciara magui maitũra rĩ magĩũka makĩrĩa gacaũ na makĩrĩa thigira naigua ndĩna mũmĩikaria thigira nĩ ũkũgwĩte ndũkũgwĩte wenyitĩrĩire ng'ombe nĩ rĩu magui igĩkinyĩrĩte thigira igĩkinyĩrĩte ikĩmĩrĩa igĩkinyĩra iciarĩro nĩ irĩagwo nĩ irũmagwo iciarĩro nĩ ngui ĩkĩgeria kũrĩa na of course kũgutha yarũma yageria kũgutha rĩ nĩ ngũĩka atĩ thigira wendagwo wĩgũithie ĩgĩkinyĩra rĩu nyũngũ ya mwana ngui icio rĩu noigua ng'ombe ĩyo yarĩ na ruo mũno no nĩ athire ngwatanĩro mũndũ mana kũu woka ũgĩũka gũkinya hau kiugũ rĩ ũkona ngui yora ũkarigwo yuma kona ndikũmĩonaga rĩu ũciekire atĩrĩrĩ okire na gatoo gũkama kakamaga ng'ombe ĩrorete gũciara oka gũkama rĩ na gatoo kũrĩ andũ macucumaga to the last day gũcucuma ng'ombe nĩ ĩraka grace period itaga mĩeri ĩtatũ ndatambũraga nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ĩhũthĩre iria rĩu gũthondeka calcium na kĩrĩa agĩũka na gatoo rĩ akĩringa ng'ombe yũkire mũge kumbe ngui ĩ thĩiniĩ ngui ĩgĩcomokete kiuga atĩrĩ nyina ngoi yaciara gacaũ na kora Karatina Boys Band Kidris Tanda kwirite waka juma Eare no dora thumbura ngoro yakwa Tatondo njiguaga kwa mwaria gukiura Kwa mukiri kũrire tene niĩ ndĩngwaria Kwa mukiri kũrire tene niĩ ndĩngwaria Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua MC Kamau Warongai Naonaga mũkarabati hapo Nĩweka wega mũrũ wa maitũ arĩ gũkũ Mwethe athuri mũtumia ũyũ acokio kwao Tondũ mũingatwo na njũgũma no agacoka Kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme Kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua Ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kanduĩte maitũ ndegũkua Gakwa ndangĩkua mayao Nĩwaigua gatongi msafi Naonaga mwene Naivasha Jesse Tangĩikia kairĩtu gaka Mũrũ wa maitũ anjĩrire nĩ arona ũgwati Na tondũ kwĩra atĩ ũgĩ ndũrĩ wanjia Ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie Ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua Ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda Ndokanaga kandute maitũ ndegũkua Bendi akamũrene Toria mwecimi wa Eriki wa Mũmbika no aririkane Tũtwarĩte rũracio
cio gatanga Etena miakena kumatwaikania nake no gwakwa gutura gataka bia jesi ingiuma wira njereirwo ndingĩona thayũ njĩragwo njoke kũrĩa nyuma ũmaraya njĩragwo njoke kũrĩa nyuma ũmaraya ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua mayao na tũraire mũgithi na njeri wa gatanga kayole ndĩra mũigĩire kawĩra nĩgethe teithie marakarĩire mena nyina na ratake na rĩrĩa kahari nĩaranjia kwaria ũru nĩ kũika ikĩte atĩ ti kwandĩkwo nĩ kũika ikĩte atĩ ti kwandĩkwo ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua suwa kũrĩa mwĩre mambo wakwa ndangĩkua hapo sikiza gitaa Jumaeto kwa kinyire nyumba rũcinĩ arĩ mũrĩu akĩenda kũnjinĩra mwana gacathingũrie kaitwara cagia ng'ombe handũ ha mũtumia ngĩneo ng'ombe ngĩ handũ ha mũtumia ngĩneo ng'ombe ngĩ ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua era noigua gacathi wathuo kairĩtu kanyure na makainĩ kanema John wa wambere hapo etagwo Sami Chege rũrũ etagwo nĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda no kanaga kandute maitũ ndegũkua bwana arwakinya wega ndagĩka itigarĩte ithatũ mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ndero ngũgeithia mũno nĩ mũndũ ũgĩtwo Dr. Kamau Aranet. Yes, ameniambia nikusalimu sana. Mwĩra geithanie Aranet no ndakageithanie rĩrĩ harĩa rũgongo arĩ handũ na andũ tiega harĩ kĩũndũ mũndũ nĩ aigĩte biacara hau rũgongo mũndũ akaiga biacara nena soja ngari ya customer ĩgacoka ĩkaringirwo hau ukamwira na CCTV kĩrĩ ciake ndũrore ngari ĩringirwo agakiro ũguo tu atĩ ndangĩrora aya ikĩrĩ ciake ĩno nĩyo gĩkĩrĩte ĩno nĩ case tiga no gũkĩrigwo rĩ surveillance camera rĩ mbere ya biashara thĩinĩ wa mataũni hetwo permit rĩ ciagirwo kwamba ciĩkĩre yagirwo kwa requirement ya surveillance camera mataũni-inĩ mothe nona handũ ha gwĩkĩra mũcũnja ahu atinde aikairie hau nja ndangĩhota gũfocus na maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere hau nja well no complimentary but the real time footage ya dukana premises ri it is very important ona manyumba maya magukombo nona tũngĩkorwo na nyũmba ciothe iria irĩ gũkũ commercial ati requirement ya mbere ni cameras surveillance camera either cokio harĩ mwene buroti harĩ landlord kana harĩ mũndũ ũyũ ũroka kũiga biacara rĩ niwe nginya uici no uthire muno nginya wa ngari nginya robbery nginya abductions tondu turago trace ithuĩ enyewe kamera ĩno rĩ ya muruta handuka-inĩ ha Kamau ya muikuruki ya mukinyo hau kianda o hakuhĩ harĩa hetagwo Karimeno ona ya mukinya hau Karimeno rĩ ucio yuna ũguo bas kande ĩno rĩ
inene yaumirira ha bethi ya mutura ine nuona atonya tukombe atonya kwa bas hau kana ni wala ingirire it becomes much easier riu mugathi hau mukoria atiri mundu ucio ri haha raumire ta thaa cigana nake wahito watukombe akamwira ati mundu ucio aranyuire twiri haha ararihire na tiru thaa 5 na 54 oguo ndukewe ngiri mukamurora na 55 kamura footage na ndeka 55 mukambia kumutrace kuma hau ningi muritwara na muici nginyo gwake nyumba so macio nimo maundu mari ari gwakoni ta thirikari na thirikari igikire no riu oru acia thirikari nayo ri tungiuga ni thirikari ri turolagira ri na no mahithe hindira marenda kuhitha kiria abduction no ingekorwo ni ithuĩ twĩ nacio ithuĩ enyewe kwa wenyewe ri riu ni tuguthi tukiranaga we hari kanda tutaramenya erorire ku haha turorere hari ngari ya ioi taraka ni ahitukira tugutwarana na cio nginya oku tondu ino akorwo ndira function ri nduke ino ingi ni ra function tondu riri tiga ringi na ringi ni ithuĩ twagakurora maundu maria mena bata inde twari uhoro wigie security ri thini wa matauni ri surveillance camera niyo security ya njega muno yes surveillance camera ni tondu chances cia gukorwo gutari thitima ni minimum kuria gutari thitima kwina backup generators kwina backup it is true ria nyumba cigana ona ari area ni koragwo oyo ni ri oguo it might be a bit difficult ukira kwina thitima o through ona riri ona andu othe matiikiraga iria tirabatara thitima ni ukoraga mundu wikirire ya solar CCTV camera na ni ga solar so thitima ciora ri gaga switch to solar it is true gutire hindi atikariaga mwaki tondu ona thitima eno ri ndikuhuthikaga direct ikuhuthikaga gucharge ka battery karia karachargewo ni solar so if we can do that otukorwo mbere muno twabe tuigue matemo ketwabe twamukire matemo maya ni ma 5 twacokererie tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Kalebo Mukurino good evening Mogene motare Inoro Inoro hwaine kamukira ngeithi ciakwa hoini uyu na gitio kinene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro. Minister wa migunda na miako guku bururi-ini Alice Wahome ni akomithitie miario iria koretwo igitheremio ni muruna wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku ya kwendekithia gitaru kia Mount Kenya kiganio maita meri mwena wa irathiro na wa ithũĩro, akiuga mwena wa irathiro ni ukoretwo utiganirio na njira nene kiuthii wa na mbere. Akiaria mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a, Wahome ugite kuma ndemi na mathathi gitaru kia Mount Kenya gituire kiri kimwe na gutire hindi anginyitanira na aria makoretwo makiendekithia kiahuranio maita meri. Mwandiki muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ari na uhoro ucio makiria. Minister Wahome arauga miario ya Ruku ya kugeria kuonania ta ithũĩro ria gatagati wa bururi rituire rihinyagiriria irathiro ya kuhotomia mihang'o ya munene wao ndundu-ini ya minister uria nowe mutongoria wa bururi William Ruto ya kugeria gucokia uge wake gitaru-ini gia gatagati wa bururi kuria Wahome umite ithũĩro kaunti-ini ya Murang'a nake Ruku akiuma Embu irathiro-ini ria gitaru giki. Mount Kenya ndiri yatuika east na west, aria marahunjia eastern west ni acio tutinginyitanira na ni njui iyo ndingiteithia mitaratara itu ta kiama muungano witu wa Kenya Kwanza urabatara uritu wa andu othe me hamwe no ti kugayania haha na haha na tukuhotomia gikabu gia kura. Amwe Wahome arauga miario ta iyo ho no ihurithanie muingi to wa Gikuyu, Embu na Meru, indi nginya kabira iria ingi riria kwagia na miario ya gucicakithania. Hindi iria gema yathondekirwo yari Gikuyu, Embu, Meru na kuria andu baugaga ikamba riariho kana akamba. Koguo ni twathiete beyond meaning ukiuga Embu kwina Meru kwina Tharaka ona ikamba ririho na riu koguo ri uhoro wa gutuika ati kwina Gikuyu kia haha na haha na haha ithui turi andu a rugongo ruru kana uraria wagomorete hanini tondu umite Embu turi andu amwe. Eri no ikinyitwo mbaru ni muingi na atongoria aria mekinyitie twaregana na uhoro ucio tondu ithuĩ othe twi kindu kimwe. He mundu umwe thiini wa Bible etagwo Dio Terefe arutaga wira wa kumunya handu ha kuhanda
Uguo tutingitikira hindi aturahanda nake amunyage. Hindi ria ajite kugweta horo wa Mount Kenya East na Mount Kenya West ni kuharagania arahagania kura cia President Ruto. Na thini-ini wa urumwe witu wa Mount Kenya ona president we mwenyewe agenda yake ni akunyithania bũrũri wa Kenya. Oho miarĩtie maya rĩrĩa acemanitie na arũgamĩrĩri ikundi ngũrani kuma Kĩgumo harĩ kĩrĩa aroneka ta kwarĩra gĩtama gĩa gĩturwa kĩa ũgavana Murang'a gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Aikaritora ria weyũmĩrĩrie wodi-inĩ ya Goviti na arunao a Sori wodi-inĩ ya Tigithi kaunti-inĩ ya Laikipia no mathiĩte na mbere na gũthingata honge cia ũgitĩri cigacĩrithie ũgitĩri wao na mũno makĩria ũgitĩri wa ciana, makiuga makoretwo magĩikara na haho kũrũmĩrĩra ngero iria ciatongirio ciana igĩrĩ cia thukuru mweri ũmwe mũthiru matũra-inĩ macio kũrĩa ciana icio ciacokire ikĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Maugĩte ũgitĩri wa ciana cio nĩ ũbatiĩ wĩkĩrĩrwo makĩria, makĩũria honge cia ũthuthuria ciĩke gũthuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia ciana icio. Mwandĩkitũ Gĩthũyo wa Irimũ nĩamũrĩkĩte makaya mao. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro nĩ gĩkoretwo na ndeto cia itua-nda thutha wa tũirĩtu twĩrĩ tũnini kũragwo na njĩra ĩkĩriga, kamwe ga kĩrathi gĩa PP2 mwena wa Gobit na kangĩ ka mĩaka 4 mwena wa Solio. Nini tũngĩhoya ũthuthuria wĩkwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka, thirikari itũ ĩtũthuthurie maũndũ mega, ĩtũtengererie maũndũ maya na ĩtũtengererie maũndũ maya atĩ tũkiuga tũthike mwana mani tũgakorwo na kĩhoto kĩa mwana. Hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano gĩa kairĩtu ga PP1 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩhoko mwena wa wĩyũmĩrĩrie, aikari gũkũ marĩ ona kĩeha nĩ ciĩko cia magigi iria gatongirio gatanoragwo. Nĩ nyina wa Angel. It is so painful. Nĩ ruo korwo nĩ mwana na mũndũ wĩkĩte ũnyamũ ta ũcio. Nĩ justing to my. Nĩ njiguĩte ndĩna ruo rũkĩru koria ciana citũ ikorera ciana cia cioko. Gĩtũmire tondũ Angel nĩ kana kanini na ndikanjiguithĩtie ruo tondũ kuma rĩrĩa ndaiguire ndeto icio ndoka gũkũ kiumia ndĩ ndainũka. Nĩ ruo rũrĩa ndĩna ruo. Maugĩte ngero cia mũthemba ũyũ nĩ ng'eni gũkũ, makĩũria ũthuthuria ũtabanio na ruo na matarĩrio gĩtũmi kĩa mũgeri wa ngero ĩno kũmĩgera. Ũndũ wa tũmakire nĩ gũkora mwana arĩ thĩinĩ wa mũtaro atetwo agekwo gĩko kĩa wagathoni ũru mũno nĩ mũndũ tarĩ na tha na nĩ ta nyamũ yagĩkĩte maũndũ macio na gĩko kĩu twenda gũkĩkũmithia na njĩra nene mũno mũno. Maũndũ mau tũmaiguaga magĩkwo kũrĩa kũngĩ, tũtieciaga no makinya gũkũ gwitũ wĩyũmĩrĩrie. Nĩ tũroria ũcunguci ũyũ wĩkwo na ihenya na ũhanyũke. Niĩ no njũrie aikari a wĩyũmĩrĩri na aikari a Gobet Ward tũnyitanĩre na every 10th of every month nĩ tũrĩgĩa na kĩririkano kĩa Angel. O nginya mũthenya ũrĩa tũkona thirikari nĩ yoka na nĩ yatwĩra harĩa makinyĩtie maumĩrĩra ma ũcunguci wao. Makaya ota maya marĩ gĩcagi-inĩ gĩa Solio wodi-inĩ ya Tigithi, kũrĩa mwana wa rika ota rĩrĩ wĩrĩga gũtũngio ngero teno na mwĩrĩ wake gũkorwo tetwo. Na thirikari ĩtũigue na matũ marĩa maiguaga either nĩ makĩmũrĩ kana maroho atĩ macoke gũtuĩka atĩ tũtigacoka kũigua kĩrĩro gĩa ciana tondũ ciana nĩ kĩcirorio. Twĩna kĩũria kĩu na tũkamaka mũno. Gĩthui wa Irimũ, Laikipia. Matama mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thursday tugishua aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inooro FM ceceni yakwe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango
ya roho yangu mama, girl I wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Kakemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Aikaria Gathega, nginya Mũthĩga, Gakurwe, nginya Mũkũrwe. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. No one time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hitu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I just say so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi showa. Love you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, gwenda gũkũria atĩrĩrĩ. Julia wa Thiomo. Tondũ ndĩna ng'ombe yakwa na iria imatari. Na wa mũkami ng'ombe yake nĩ njega no iria itweku. Na rĩa twekari. Ageretie gũthaithwo nĩ mũthuri wa harĩa Magumu mwenda andũ Kahang'i ũgwĩtwo Mwagacama. Nduke ngwenderie ng'ombe ĩna iria ya iria imata. Ngoria atĩrĩrĩ. Twathiĩ ndĩri-rĩ. Iria rĩakwa imatarĩ na rĩa wa mũkamitwe kuri tũrĩhagwo ũndũ ũmwe nĩkĩ? Ũhoro ũcio nĩ ũracenjirie. Nĩ ũcenjetie tukanjĩrĩ ũguo. CS wa ũrĩmi wa Mutahi Kagwe aranĩrĩire atĩrĩrĩ kuma rĩu-rĩ mũndũ arĩrĩhagwo iria rĩtikũgwa bei no iria rĩrĩa rĩaraithirĩ nĩrĩo rĩriumaga ciringi icio irendagio ciringi 50 kana 45 iria rĩrĩa imatarĩ na kĩrimũ na ngoro no iria rĩaga imatarĩ rĩriongagĩrĩrwo kũringana na mata warĩo. Oguo mũndũ ũrĩa wĩna kĩrimũ gĩtweku ta wa mũkamirĩ arĩhwo 50 ũrĩa wĩna iria imata ta kuria-rĩ akagũrĩhwo 75 lita nĩguo. Oguo iria ndĩgũcoka gũthimwo na ũritũ no mata warĩo. Na rĩu-rĩ kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ tondũ ũmata no tweku wa iria-rĩ kaingĩ ũringanaga na mũthemba wa ng'ombe. Haya. Kila ng'ombe na mtwekele wake wa maziwa. Wakiri gĩcure-rĩ. Yes. Ng'ombe ciake-rĩ si harĩa ũkĩringĩrĩra karatĩ-rĩ. Harĩa Magumu-rĩ. Ng'ombe ciake cirĩ iria imata. Mũthuri ũgwĩtwo Mwagacama-rĩ. Yes, Mwagacama. Ng'ombe ciake iria imata. Etagwo tasteless na gĩthũngũ.
wa mukamire niwe ng'ombe yake ina iria ritweku muno ngumuteithia teta my neighbor endie ng'ombe yo ina iria itweku agure ina iria imata tondu iria riri hagwo kuringana no mata wario niwe kuri athuri maikaraga na ng'ombe matingireke meherere nĩ tarĩ mutumia ona to ng'ombe ona ngari kwĩ mũndũ ũtũraga nayo tarĩ mama hĩndĩ ndarĩirio nĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa wĩtagwo Joyfrey Kabiru na nĩ ahurũkire ndĩmũrĩte ndĩrenda gũcenjia ngari injini anjũririe ka ng'ombe ĩno wamũtuire muongia mũkũranĩre Kabiru anjinũrire ma no nĩ anjĩkire wega tondu anjĩrire atĩrĩrĩ ndware ngari yo handũ ndĩmĩtige atĩ ndonye handũ showroom fulani njoe ngari ĩngĩ na nĩ ndakorire ahũrĩte thimũ ngĩrwo ige yo harĩa Kabiru nĩ ekũhũrĩte thimũ ũkwenda ĩrĩkũ ngiuga ngwenda ĩrĩa ũkĩoya CV ngĩoya yarĩ hau CRV ngiuga ngwenda ĩno ndune rĩu ũguo rĩ anjũririe karĩ kawatuire ngari ĩno muongia mũkũranĩre rĩu rĩ andũ makĩmenya atĩrĩrĩ CS rĩ auga iria rĩgũcoka kũrĩhwo no mata warĩo no ritũ warĩo ng'ombe yaku yatweke iria rĩ mendie gũre rĩa ina mata na ithuĩ agũria iria rĩ twĩgũraga rĩrĩa imata ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Thika Groove Chania Ngogoyo Experience ni kiumia tariki 12 mweri uyu kuria Thika Groove Chania tukuhariririe nyimbo cia ngogoyo iria ikarigithio na Wahome wa Maigi Peter Kigia Kamande wa Kioi na Lady Wanja guku kiroragera uthaka wa mugunda kuri ukigura broti na wake mucie ni estate renegated community ina barabara cia kabro mai thitima na ugitiri mwega na ni ndagika igiri tu kuma haria Blue Post barabara ya Thika guthie Gatanga buku broti yaku hindi ya ngogoyo na wamukire discount utangitigithia ukana family yaku ukenerere unduire na ugure broti kundu kwega ungita mucie hura 0709 677 377 kana ucerere website ya fiscoafrica.com Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana mũciĩ wa Tuginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Shesheni hakuhe nawe rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa Thank you.
gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete ũkinyage irathimo ciakwa Ngai na rwĩmbo rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Jake Ngaruya rũkoretwo rwĩ rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ rwĩtagwo kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya ma wenye umenitoa ni mbali muno muno ithuĩ nawe twawĩre mwathani o ũguo mũthuri niĩ na tongĩongereire mũno ingĩ ta inya kũrĩa ũndutĩte kũraihu mũno mena imwe ndinjiganu ũrĩa ũndutĩte nĩ kũraihu mũno mena njĩriga kũgeithia mũno ndageithĩka mena kũgeithia nĩ rĩrĩ ũmũthĩ gwa TV tindaririkana kande ũmũthĩ kwa aramithi Ngai tũgĩkũcoka kũririkana rĩrĩ legends arĩa manakorwo radio-inĩ tũrĩ anini. It is true. Irrespective wa radio ĩrĩkũ any they used to rock the airwaves. They did. Tukaririkana na rĩu kande ĩyo yarĩ rĩrĩ kama kawaida kama kawaida ni jitagwo Professor Dr. Hannington Mogwero ugakiona mundu mena mutimia wake na kana gathaka mena no kana kau gatire na halafu na hanyinyi omuno Hannington Mogwero ari ungi aragia ndiri oi haterere Damiano ari diutene ni cia ikiwana kiega ni cia ikiwana haterere wasiomo na wewe vitakagia vitakagia kana wana azulika aterere wasiomo tikagatia Kako kahinyĩrĩrĩkĩire aya tũthiĩ atĩrĩrĩ waciongo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa gĩcengeri araringire thĩ mũtũ ũratũkata irenge mũthĩ ũyũ nĩwe rĩrĩ nĩgũtinangia eta ũcagĩthingithia makorwo na mũthuri ndiraririkana rĩtwa etagwo atĩa ndikane gĩthingithia nĩwe warĩ Damiano ũcio nake arĩ karĩtwa kangĩ nĩwe na niĩ heaga ũhoro atĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ marainũka maracemania na mũrũci ũramarĩa ũrakĩmarĩire atĩa na memuoyo ithĩ ndiakwĩra nĩ mũrũci marambĩrĩirie gũciũrũrũka hau ĩni mathiĩ rĩ maroko makĩona nayo njogu nĩwe ĩno ĩramarangĩrĩria atĩ we tiga we tondũ mwĩrire kũrĩ hĩndĩ karĩkĩtie thimũ ĩyo taga nyina tondũ mwĩrire ĩtaga nyũkwa ti nyũkwa nĩ nyoko njĩriga kũgeithia ũno nĩ irĩtu a kũndũ gwĩtagwo Redeemed Cereal. Redeemed Cereal. Kairitu getao Karo. Ndagĩirĩka mũno. Kagetao Rosie. Kairitu kagetao Maggie Moas. Oh yes. Gakuma kũrĩa Rware. Kagetao Maggie Queen. Na kairitu kagetao Wanjirũ. Ajamba ĩngĩ ĩtagwo Kase. Na nĩ wageithio. Mbĩrire say hi no. Wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mwarimũ twathomithagia nake wetagwo Mr. Gĩcũrũ. Mr. Gĩcũrũ. Mr. Gĩcũrũ rĩ. I greet him back. Rũciũ kandirikania. Wega story gake ka hĩndĩ twathiĩte Mombasa. Tugathiĩ na hau Shanzu. Tukona tutuĩkanie kũu prison thĩiniĩ Cimorateo.
na akĩrĩo mũthuri wakĩrĩo mũkũrakũrũ no harĩa twacemanirie na thigari cia Cimoratewa ikĩenda gũtũnyita na trespass rĩ okire ahĩtũkĩte zing mũthuri ũcio etagwo Njaramba Njaramba nĩkwĩyora ũcio ndonire mũthuri ahĩtũkĩte bua ndageririe kũmũkinyĩra ndamũkorire bara akĩnjahũnja cikwa atĩrĩrĩ rĩu twĩra ndagĩka 29 thutha wa thaa 11 cia hwainĩ ona twacokererie tũracokererie na mũndũ ũgwĩtwo daktari wabateire mainĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 Ugena mwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Steves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Vil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hito, itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be dealing with again. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tuge showa. Love you. Shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Aikaria gathiga nginya mũthĩga, Gakũrwe nginya mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Steves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Vil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hito, itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all
played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with again. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say so. Shua, ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Health Thursday tugishua. As riu thaa 11 hwaini hitukitie ndagika 37 gukura thikiriria ni ceceni hakuhi nawe. Ndagitari gwitwo Dr. Kinothie Jenga ni arikitie kuingira guku mitambo-ini na akiingiraga ri ndero gugeithie muno. Ndageithika muno. Kuma kuria gwitagwo Metro Events. Makoraga kundu gwitagwo Kaba. Kaba ga Githunguri. Okay, Kaba ga Githunguri. Kuno guko Kiambu. Kuno Kiambu. Ndwe Kaba ne gaturukitie nginya mwena wa Rari. Okay. Kahutĩtie gwĩcia gwĩ party nini ya Kaba Irari na party but the major league Kaba no kari ona Githunguri. Okay. Arĩ makĩnjĩra ngũgeithie mũno. Salimika sana. Atongoretio nĩ director wĩtagwo Grace. Director Grace. Mwambie tumesalimika sana. Bana heja begi etagwo Mburu. Selector Kevo. Wachira wa Metro. Na mundu ungi wetagwo Waweru. Wore. Wainaina. Magothe. Dan. Munywa. Ona nginyagia mundu gwitwo Mustafa. Othe maranjira ngugeithie muno hwaini mwega. Nimesalimika sana. Maragwa magaithirie muthuri ungi wetagwo Sam. Sam akorwo riri. Director wa kindu gitagwo Luroma Logistics. Ni ageithike muno Sam. Wote ni watu wa kule kunaitwa Kamba. Mewasalimu na nimesalimika pia, wao wasalimiane Kaba. Hapo sawa. Oh yes. Leuli na wageithio muno ni mudenge witagwo Alice Shiwa Ihenya. Ndageithika muno Alice. Oh, she is celebrating her 23rd birthday. Dikuongerera. Happy birthday Alice Shi. Ihenya. Kwendete kugatia. Ndikwenda kurumana. No mwana. Kwendete kurumana. Wale kwenda kurumana no. Muthuri augaga atiriri. Hano mukuru kungira. Weheretie Njorogeri na Mwangire inyuange mukiri ihe. No. Aida kurumana. Ndienda kurumana nona ningiri. Wothe tigaciere hamurio ihe. Ejera kugeithia muno. Ndageithika muno. Dr. Alice Shiwa Ihenya. Salika sana. Azidi kushinda. Sini kweli? Kabisa. Agithio ni gitao wa Oli Magogo. Ndageithika gitao. Muthuri ungi witagwo Kung'wa hapa Bekas Limuru. Oh yes. Na ni wacoka ageithio muno. Na mundu ungi witagwo mundu witagwo Fantastic Njogu. Ageithio ni mundu gwitwo Steve Tachere gwa na Githumu ni kuri Kaba. Okay. Ni kuri Kaba kako neighbor. Kwaga neighbor theri. Uko neighbor. Weka ili tukageta Wangui gakoragwo kuria Karau. Ni umwe wa beneficiary wa gasi. Ile iraheanagwo ni cia National Oil. Matigio papo. Matigio ya potire. Mashuka gakoma. Mashuka gakuna ndege. Riu acio no mekirio kiria airstrip. Agithio ni Njuguna wa Kahuru. Ndageithika muno Njuguna. Akoragwo itura ritagwo Kariua ni nakuu kwa mundu gwitwo ndagitari. Ukugereyo. Ukugera Kariua. Egire tigwo murigitani. Ndimwe Njuguna wa Kariua. No. Agithio ni mundu witagwo riri. Paris wa Elijah. Akoragwo etagwo Paris Njoroge.
akoragwo Nyahururu ndageithika geithio nĩ Jathiman mesalimika sana mugeithia ndageithika muthi ende tukwaragia na murigitani ri nĩ ndĩmũticire mũno nĩ tondũ aiguire nĩ kamande ngũkuaga ikuria ni araho eno kwa mũndũ gwĩtwo Waweru wa Umoja rĩu kĩna gakenge nawe kwĩna rũkenge icio ciraingĩra thĩinĩ wa legumes icio kamande gatikate gatiri kategori njĩra geki-inĩ icio nĩ legume whole grain gakwĩra ta karegiumu legume no minji ground nuts tundo tuma cotyledons tuya tukatwa tutwiri nginya kaboco nginya boco kaboco no karegiumu nginya no enda karu uma na no ekuigana gakiara ayo ketagĩrĩnje kamuno katari igĩrĩ tu ukaruga mukimo one hu mukimo wana wewe thithie githĩ no kuruta karũa gaka igũrũ aka nĩge kũhĩa nĩ mwaki kahũthe gaikara kũguta igoti rĩa nyenje aneho rĩu mũrigitani ũyũ ndagĩtarĩ twakũgeithia hwaĩ-inĩ mwega nĩ ndageithĩka oneho ndũkĩrĩ ho ndĩrĩ ho kũrĩ ho twagena nĩ gũkuona na nĩ ũkwenda wonie karwĩmbo ũhoro wa whole grains whole grains oke rĩ muru amenye kũrĩa indo kamande mboco njahĩ nĩ ndĩaga tonake nona mutimia wakwa akoragwo thoko so rĩu ndiaganagwo nacio no rĩu thĩna wa my wife nake kaingĩ atũrugagĩra kĩrĩa gĩtarathiĩ mũno gĩtarĩ na ndũnyũ njĩra gwakwa kĩndũ gĩtagaga nĩ ikorobia na ti marĩa mega bunjika ti ikorobia ũngĩiga atĩ ũkarĩa rũciũ nĩ rĩa hau nĩ rĩega no akamũromo-inĩ rĩ rĩrĩa mbĩigie kũruta irio rĩngĩ hena kaũndũ wahutio ũguo wahinya ũguo karũa-rĩ ũkaigua na hau thĩinĩ hatirĩ irio koguo ciumĩire haha ahora hinya rĩ ũkaigua na gĩkĩ nĩ kĩara kĩa mũndũ uma mũnoruo wega agĩtotia aigua nĩ rĩru mũno nĩarutĩra irio haha mbere rĩ arĩkunĩkania rĩu nake Wambũi nĩ atũthetaga marĩkũ akamũtheta mau kĩrĩa gĩatigara rĩu nĩ ũkoraga rĩmwe hau tũkĩrĩanĩria njahĩ na noe mũringana ũrĩa itigarire rĩu rĩ nĩ twakũnyita ũgeni kwanyu kwerwo atĩa nĩ kũhoro gwitũ nĩ kũhoro gwitũ gũtirĩ na ũru rwaka no thayũ mũingĩ heho nĩ ĩragĩũka na riũa na ngatũkinyagia ithi nyingĩ mũno by the way twageithĩka nĩ timu ya St Peter and Anne ĩnjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno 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 na nĩ kenete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrutaga ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Makũyũ ũmũthĩ nĩ nyuma Makũyũ thiĩte kuona my sisters makoragwo na hau Punamiria na ndahetũkĩra Hesab chief wĩtagwo Ndũng'ũ mũthuri mwega mũno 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 na nĩ ndĩthiĩ kũmuona o rĩngĩ mena chief wa Isaac rĩu manjĩra nĩ mamũthikagĩrĩria mũno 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 andũ kũu rĩ ũtĩigua wega ũgĩthikĩrĩrio nĩ macibũ nĩ wega mũno no ndũkĩrĩ mũcitange niĩ ndirĩ mũthitange no ngathitenganire no ndeto ingĩ njũgũna ciĩtũkorire ngũga mũthuri ũyũ ndeto weraho tuma na ũhoro ũtekũhanaga ũhoro niĩ rĩ nĩ ngwĩhĩtĩte kũnyita njĩra ya gũthiĩ na Naikuru rĩu ndagĩkĩra ingĩramũhũrĩra riboti ĩmwe kuma memerekia wa Naivasha twĩ haha na Wanango tũkĩra mũripotera na Wanango twĩ Naivasha na horo uma mũru mũno cuma ya mũrigitani nĩ kũrĩte niĩ kaita gĩcokire kuona mitandao-inĩ nĩ kũrĩte cuma ya mũrigitani rĩu niĩ nĩ niĩ ngiuma ngadi harĩa njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ na Naikuru rĩu ngũkomete hau hairi aya ta njĩra atĩrĩ ko nĩ ũmĩonire ahĩtũka hau vua ũngĩka atĩa wa mbere nĩ mbuyu mbui ithatũ igũrũ andũ manjũria mũndũ wa irimũ nĩkĩ nĩ mbere yocio menye ndarĩ handũ angĩthiĩ tũmũrũmĩire na nduthi ndarĩ handũ angĩthiĩ nduthi ithatũ ũguo mũkiugaga mbu nĩ mũndũ endaga kũigĩrĩra mbu igũrũ ũkiuga mbu nduthi igũrũ kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku no nginya kĩrũgame endaga mbu mũgathi mũkiugaga mbu mwakĩtie matawa na rĩu hau rĩ
tungionire ngari ĩyo ĩkĩhĩtũkĩra hau borithi harĩa Nyambari. Halo Nyambo Chigo bara komia bara Nyambo ka nyamu yathi yakinya hau rĩ mundu uria we nayo either arange Nyambo kana arugame ore maguru iyo no maguru ithuĩ tũtie no horo no kũgarũra ngari no gwĩta mũikamba we Kilonzo ebukuta na kilaka ithuĩ andũ arĩa mangĩkorwo mamũbatie rĩ mũndũ ũcio wĩna ngari rĩ nĩ borithi ithuĩ ithuĩ rĩ ona thigari tũgũthiĩ ithuĩ tũgarũre ngari tuĩke atĩa no tũngĩmũnyita rĩ nyino nyende ũnjĩtagĩre andũ tacio mangĩnyitwo kanjĩtaga kari atĩa kagane kũũru nĩ kaneke gwathiĩ aici matiendaga kuoherwo nĩ mendaga gũtotio kidogo kaira mũmanete thigari mendaga gũtotio no wega ndagĩtarĩ nĩ ngari nĩ icokire yoneka yonekanĩire mwena wa Rawai ũgacobu ndeto icio nĩ ũgwa rĩu to nĩ nyoneku na borithi rĩ rĩu thabarĩ yayo rĩu nĩ ĩkĩrĩkĩtie gwĩka atĩ na nĩ twĩkire wega mũno nĩ tondũ nĩ tũtuĩkire very swift na twariboti ngari nĩ ora o hau rĩ nacio borithi rĩ ciamenya ciekĩra surveillance na ngari ihinda rĩtanathiĩ ithaa rĩmwe rĩtanahwa rĩ ĩno cuma hinya ndagĩtarĩ angĩkorwo no ũthire na mbere na maũndũ marĩa ũgwĩkaga rĩ aya ndagĩtarĩ akĩhũrĩire manitarĩ thimũ yora korwo nĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ rĩ angĩrongererwo maĩ St. Peter ingĩraga batĩrĩ ngomete kũ Korio ũkwenda atĩa nĩnjĩkĩrwo maĩ nĩ ũrĩa nginya ndĩrethurĩra njĩkĩrwo maĩ nĩ ũrĩa arabu rĩ areka kũnjĩkĩra werĩ ngambia gũtua mũhũyũ nani ingĩrĩ garũ ingĩrahoya na marĩtwa mothe ma Ngai Emmanuel Gatũrũme ithe wa Jakubu ngĩtaga thĩnjĩri Ngai ngona macio matirakinya ngambia ma Ũgĩkũyũ kuma kĩrĩ Mbirũirũ nginya karĩ Matũra ningĩreruta harĩ andũ atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩtũcokire twakena mũno hĩndĩ ĩrĩa tũhonire hĩndĩ ĩrĩa tũcokire tuona atĩrĩrĩ atĩ ngari ĩno nĩ yacoka yonekana nĩ tondũ ihinda ta rĩrĩ especially kĩmbeca rĩ this would be the worst time ya kũrwo nĩ kĩndũ nginya kanyamũ kanini ũguo ona ge kanini we nĩ ũkũrũgama economically rĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩũru mũno kĩndũ gĩaku kĩngĩũra nona koguo rĩ we are very happy tukenire muno tondũ twahũra riboti gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ yoereirwo na ambĩrĩria thabarĩ ngatho nĩ ũndũ wa timu ya Inoro that was very good na OCS bwana Morati harĩa Ndenderũ arũmenye ngorire borithi raini hau na ofisa Makũmi harĩa Gatũndũ ndeto ciekĩrwo na ndakena cuma yacoka moko rĩu nĩroneka nginya kaũndũ ũrugĩte kaũthiũ ta wĩna mĩaka 19 nginya kawototia harĩ ũngĩ kawototia karoneka gakengete rĩu rĩ karibu sana asante sana tũkũreke ũgeithie mũthikĩrĩria tũcoke tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa mekuo thank you nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie already na as always tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ na nginyie ngeithie especially mũthuri wĩtagwo Kĩgwa Kaiaka harĩa Kamwangi nĩ my cousin nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno na nĩ follower wanyu by the way ona tuma nake hĩndĩ ĩyo nginya irio ndeto icio ndiũĩ thimũ ĩrekire atĩa tondũ kĩongo nĩ gĩkĩhiũhire na ijokie ngatho njuge nĩ ngatho na nĩ kũnjĩta rĩngĩtwarĩria andũ aitũ that is true yes nĩ twacokia ngatho na ithuĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka hĩndĩ ciothe twakuona ngoro citũ nĩ ikenaga mũno nĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩĩra atĩrĩrĩ tũngĩremwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe no mĩĩrĩ na hakiri cikorwo itarĩ ndwaru rĩ nĩ tũhotanĩte hakuhĩ 80% nĩ tũcũvĩte 80% ya mathĩna githĩ tiguo mũkũrũ tiga andũ matamenyaga rĩ ũtonga ũrĩa mũnene nĩ ũgima wa mwĩrĩ
Ugima wa mwiri na ugima wa meciria utho cieri ni kindu kimwe ri ona ndukanende ngari ndukanende ki icio tu fantastic riu ri undu kuigua tugikunyita ugeni uguo ri hena kaundu ndirathomaga na ndiracoka ndirahe uhoro wako ni mundu murata wakwa aranjira atiriri no nyende uturirie ndagitari hindi turauga uhoro wigie hypothyroidism kana hyperthyroidism turauga uhoro wigie na twambiririe atiriri niki kiu kiraiguika uguo tari kanyamu ke ngari-ini riu kanyamu tari gacuma karaiguika tari tari ga center taka thyroid tarakendi hari nyitagira agwika ngari ya alignment karaiguika tari ga thyroid kana ga thyroid turia tuhaga tuindo tutigaitite kagatha ni tutu ndagitari. Thank you very much. Nikiuria kiega na especially ni wega muno tuko tukiaririria uhoro wa thyroid. To thyroid ni kiga mutumia na muthuri ni ari mundu aciaragwo nakio. Na thyroid ni kiga ona ungihutia ndungikiona no hurire mbica twitaga ultrasound na gutiri kindu gikikaga mwiri waku thyroid itetikirite. Ingirehe thina kuria ndungihota kuria ona ndungihota gukorwo ngoro ndingihota gukorwo ikihura wega no na meciria by the way gutiri on either ni gutengera kana ni guthika hora riria tukwariria ri gutiri party itareha thina na thyroid ri nio ingirwara andu magwa ngumbe ri ikoragwo haha goita no thyroid ni kiga kiu is the gland tumitaga gland tondu thyroid ikoragwo haha ungihutia haha Adam's apple haha trachea-ini ri ikoragwo mwena na mwena ni uri robo ya mwena wa emotho na robo ya mwena wa urio ukimeria andu agirwo ni kumeigua aca tungianjia kumeigua ri ni tukoragwo tukimenya hena thina tondu no irehe thina mathina ma thyroid ni meri mathina ma thyroid ni harira twitaga hyperthyroidism uguo ni kuga thyroid ino ri ni iratengera na ringi twitaga hypothyroidism na thyroid ri ni ikoragwo na rabu ithatu iria twagirwo ni gukorwo tukimenya niki niguo tuhote gukorwo tukimenya haria thina uri ukira. Thyroid ni ri nyamu itagwo TSH niyo twitaga thyroid stimulating hormone. Hakiri-ini haha hypothalamus ri ni hari hormone irekagiririo igoka pituitary igoka thyroid ikera thyroid yanjia kuruta wira na yaja kuruta wira ri irutaga iria twitaga inactive hormone ya thyroid iria itagwo T4 igatuika T3 niguo ihote gutengera na riu yaje gwika atia kuruta wira igacoka kagia na negative loop back ya kuwira hakiri ni kwega riu tiga go stimulate thyroid andu ama affectagwo ni mirimu ya thyroid muno ri exclusively ri ni atumia more than arume ona otho na arume magia thina ucio na atumia muno makiria makuhiriria miaka 30 ginya miaka 50 hau ni ugukora tumathina tu ni twanjia na ni iranaga family-ini thina wa thyroid so tungiuka hari hyperthyroidism ri ni kuga thyroid ya mundu ucio ni ra produce hormone nyingi na hormone uguo ni gland iraruta hormone iraruta nyingi piu na hormone iyo yarutwo nyingi ri ni iratuma mwiri urespond na mwiri ukurespond mundu yakoo ndarakoma aje kugia na anxiety aje gutia uritu ona aje kuigua ngoro igitengera igua ta ngoro ikuhura te kuma oko ni mutumia period cia kiri iguruke aje ku bleed all over kuria na kugia ginya fever na kunogerera akaria na woni na ndaragia na uritu period cia kendagia mwana ndari kindu as we said ndari ndo juiria aje gute igiaga na igathukia ngothi na kila kitu kari ku disrupt system akuyota ciothe cia mwiri ni system ni wetumaga ririre tumaga information ire ni thukire mutumia wa agirekererio ri ni athiaga kanjia kugia kindu tu ya tutangienda nyamu itagwo thyroid storm ni kuga thyroid yo yatengera ginya yaje kukorwo ri mwiri ni uraigwa riu ni guthukire iria yakinya thyroid storm ugia kumunyita ri mundu ucio ngoro etengeraga igate rhythm igati akagia into cardiac arrhythmia ni gukua cio ni andu aria makuaga ukona ateithio ritu uraigwa ni ngoro yarehe thina ni ekatia ni akua
ingithie riu rabu icio cia mutumia ucio kana muthuri ucio ngiceka ri ira tugire signal ya brain ri iyo ona ndironekana tuga ni less than 0.01 undetectable tondu thyroid irakiruta ungikora karwimbo kiina ndaci wa mukiria so there is no effort from the brain na wera twita T3 na T4 ri icio itengerete ona itirathomeka riu iri engiri twitaga hypothyroidism hypothyroidism ni haria hakiri thyroid ni atiga ko produce for some reason ideally kiria kinene muno gikosaga ri na muno ni haria atumia ri ni nyamu twitaga Hashimoto thyroiditis na Hashimoto thyroiditis ri ni haria immunity yaku ri yatakaga thyroid yataki thyroid igatengere gacoke kahoro rimwe na thyroid ino yoka yathi kahora ri iguthie kahora mundu again weight aremwo ni kuria aremwo ni kuria mutumia period irehe thina muthuri aremwo ni kuona akimwiri ajie gukorwo ni arakoma to some extent atuike depressed very depressed ona ndahota gwika undu ni kuhuma agithie muno ete nyamu ino ikorwo ndaracekwo ri ni athia into nyamu twitaga myxedema coma agathia ICU na agathia into a coma no ngia kumuthondeka hindi yo ni makuaga okay so nake ni tucekaga turore kana nyamu yo tugwita TSH haha ri riu ire signal ma hakiri-ini uke thyroid iguru yo kona no iko igana kana magana meri twirokiria mundu itoro na ndarokira na cio ici ingeikorwo thi now uria tuturitaga ino thyroiditis kiria ino hyper tio tuturitaga ino ngegwitwo hypo mundu oka ri kindu kiria kia mbere twambaga gwika ni guceka ugaiceka TSH kidu to TSH thyroid stimulating hormone T3 na T4 akoni ura suspect ati arabete akariante ku lose weight ri tuceka nyamu twitaga anti-thyroid test iria against hormone igitita TPO thyroid peroxidase nio tuceka kana hihi riri thyroid ni era affect hormone yo tungicoka tuone mundu uyu ni hypo ri ni tumaheaga ndawa na ndawa iria tumaheaga ri ni ta thyroid yo turamuhea ri anyue amenywe dawa riu na hota kumenywa for the rest of their life na ni turi ikaraga tugiceka aranywa hormone ino turi insulin enywa o muthenya so wamuhe after 4 weeks ri ugacokera kana ireka atia uthake na dosi iyo then yagikorwo mundu ni iratengera makiria ri then what you do uthiaga ugakora mundu uyu ri ni ukumuhe thyroid iria ki irarehe kurugamia kwira thyroid etiga gwika atia tiga gutengera ona cio gaceka their test ugika no athie kirio ni tuka ultrasound ya thyroid tukira kana hena cancer na no athie kwa nyamu etagwo FNA fine needle aspiration and cytology tumae tu yo thyroid yo analyze ndikae gukorwo ni cancer kana niki then ikindu kingi ungikora ri ni mundu uthinjitwo ngingo kana mundu urari na ki urathinjitwo thyroid yo ikarutwo ndagitari ikatiriri tondu igwita hena kohoro kaingaingi kahuta-ini na nyamu ino ri ona no ritwira uhoro wa riri mundu ucio aranjiraga atiriri atere twike test yetagwo UEC no uri uko tugerie test-ini icio na ningi no tuguka kurikireria hau tono tugucokia ciuria ri no uri twira atiriri thina wa hypo kana hyperthyroidism ri uriuma ku na niki mundu angeigua amenye exactly naguo no mbere no twambe tuthie kuria unduire-ini ni tondu riu twina ndagika 55 thutha wa thaa 11 ithano itigaire mbere ya thaa 11 thinacara unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na ningenaga ni gukorwo twi hamwe nawe guku no kwiririkania maundu maria mari kuo muturire witu wa nahau kavere uria noguo ona tungitura umuthi ni ugutuguna na edi ni undu wa we woririe uhoro wa indo iria ciahuthikaga nyumba thiini kana indo ina mugikuyu nikio turaririe uhoro wa ndigithu na njuri muthenya ucio ungi indi muthenya wa muthi no tuguka hena nyungu ya kuruga nayo ima nindera utahia itakwirite nakuo kwanyu kwerwo atia tondu ni ndamenya he handu ndorira nikio tana wanyita indi ni muthikire na menya uikaire haha tairo go bakungu wa ngugibwiraga bari ya thunyo bake vinge
muihwa nethaga bari ya wariwa niguo githaku ni gia gaturu muthuri wa rikaria maina kuma kuria metumidi gimaguru kura ni location 6 niguo yari no riu ni kabundi niguo kwari na muthungu uyu wetagwo muthungu no wetagwo uyu ni waitina kana ni muthungu ni waitina ri ndakirwa rwongo rwa Murang'a wira wa kandu ari wa kurenga ngui mitingo he githi na ndungimenya cirengagira ki ari muru muno waitina ndu maundu mothe ma Murang'a ri ndona voti horo ari o mundu na githondeka igoti riake to kwari igoti ria mugikoro hau akiria kariake na ciatigana cia waitina mena voti horo reke tigana nacio njuge atiriri nyungu ya kuruga niho ngwenda gukira nyungu nayo ri ya kuruga ri nayo ni riumba uguo ni kwari andu moe muthondeki ucio umbi ucio ti kwari mekuo yukeni ha kamugoiri ri handu hetagwo ati itangiririkana tondu mucucu munini ugwitwo Nyeri wa Mora mutigaire akome thayu ri aimite na hau na niwo ciarite muthuri gwetagwo Ngigi mukurino na nweke vinge aimite na hau kamugoiri na hau ha muthuri ugwitwo Mwangi na hau riu ri mundu ugwitwo Nyungu ri ni kuri tiri wa kumba nyungu githi ti ume ati utonye haria mugunda kwanyu wenge ona thiini wa Kenya utari kamugoiri ucio ungiona kandi kane Kakamega kana Githii na hau neno ya Nyanza hatire hangi na uyu witu tuikana niguo mwega tondu riria kuona nyamu ici irombo cia gwikira mahua tiri uko umite na hau Murang'a tiri ucio ri kaundu karia urugagwo ni atumia makathondeka wega to ni atumia mombaga ri ndingigutariria kirira kiu ni kia maitu niguo na nyungu ino ri ndiumbagwo ni mundu wothe no nginya akohana te nogo wa umbi wa nyungu ucio ti undu waku ni undu wa guciarwo naguo tondu ai ugithii kureheo rimu wira-ini wa nyungu ni gukua tondu ni yanikagwo na ni yauragwo ni ruteka ni coka ningi igakirutwo riũa-ini na menya Ngai wa ciama ri no ciumaga ona gutari riũa riu nyungu ya kuruga irio ri yakoragwo iri njarie no ti ndaihu ti ta ucuru yakoragwo iri njarie na ni nguhi no ya matumeri nayo no matundu iri mothaka nyungu ino ya irio ri yakiri mumbira wayo ni yahanaga ta ibaibio ha itina riayo nyungu ni ri itina ni wega ria guikara thi eni keiga one riu ni ri ari kaundu kareigagwo nigetha ri kerurwo ri iri ikara wega undu itekuinama tondu kwi nyungu nyingi cia kiriu no nginya etirwo ruthingo-ini kana ekurumanio yarutwo irio no nyungu cia tene ria ici cia atumia cia acucu yakiroragwo na ikaigwo kono ya tinoro uguo no endire kumikurumania na kiria kia nyungu ni kiritu tondu nyungu ino nenge ciana ciaku irarugagira nio handa ya ciana icio na yo ha murume guo koguo niri na kirira ukimigura na niri na kirira ningi ukimihagira na niri na kirira ningi ukimikerura na yakua yatukani ya menjuka ndiateagwo yaigagwo rungu rwa ikumbi kana na ha thutha ha cucu ria mukuru ni ndakora kiigwo na hau thutha ria andu hatari tukinya tuingi nigetha ndikaberegecekane iroge kana ihana ta yageka ciana iria ciarĩagĩra irio nyũngũ-inĩ ĩrĩkũ iyo ĩkaninwo nĩ ũkũrũ wayo ĩthiĩ ĩkĩberecekaga nĩ ngorete atumia ingĩ nyũngũ icio macigĩte na ngathiĩ ngakĩra ciana ciao nyũngũ ĩno ya cũcũ menyerera kana ũhe magakĩraga nacio tondũ nĩ ũgo wao magagĩtigaga nacio. Ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi nĩwe twĩ nake gũkwa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu Edi nini kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema. Ucio nĩguo ũndũire witũ. Nĩrĩkĩtie kwĩhanda thinacara tũigue matemo tũmbũkĩre maini kĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũcogacoga. Niĩ njĩtagwo Njuguna Wairimu. Good evening. Mogene Motare Inooro FM. Inooro hwainĩ.
ni thinacara cia hwaine matamo ma mohoro. Kurumirira wagagu uria ukoretwo ukigumira arutwo mathukuru-ini ma secondary guku bururi-ini na gucungirira arutwo kugoma, thirikari riu niyumbite kamiti ya mwanya iria ithukiirwo igiririki wa guthuthuria kihumo kia migomo yo na gwetha kihonia kia mathina maria makoretwo makigumira arutwo mathukuru-ini macio. Minister wa githomo Julius Migoso Gamba no oheanirie uhoro ucio akiaria mwena wa Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri hindi ya kuruguria mwako mweru wa thukuru wa secondary wa Kihate. Tora mwandiki-witũ Theuri wa Mbogo aratariria. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mĩgomo ya arutwo ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ ya mathukuru ma secondary, thirikari yugĩte nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩbatiĩ gũthuthuria na gũka na kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa mĩgomo ĩno. A lot of unrest in schools and we are addressing it. As I indicated earlier, we have formed a multi-stakeholder team that cuts across from parents, people from the Ministry of Education, from church, from the NGOs that deal with education, so that we can look into the issues that are affecting our learners and our institutions that are causing this kind of unrest and this kind of indiscipline, in order for us to go to the root cause and deal with it. The effects of social media, the issues relating to parenting, all these issues will be looked into by the multi-stakeholder team that we are setting up. It should be gazetted in the next 1 or 2 weeks so that they can start work. And with it, we are hoping that we'll be able to root out the problem that has bedeviled this sector relating to unrest that goes to 1902. That's when it started in this country. Minister wa githomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Ogamba nĩ ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩhate mwena wa Mũkũrwe-inĩ, akiuga arutwo arĩa maratharĩkĩire arutani thukuru-inĩ wa secondary wa Nyambisase nĩ magũtacũkirie makinya mahiũ ma kĩwatho. There is a team that is already on the ground collecting the data and collecting the evidence that will be able to update you on the action that is being taken, but action will be taken against students. Akiaria ihindi ya igongona ria gwaka werũ thukuru ucio, minister wa urimi Mutahi Kagwe ũrĩa nĩ mũrutwo wa tene wa thukuru wa secondary wa Kĩhate akiuga gwaka werũ gwa thukuru ucio nĩguo kwambĩtĩria ikĩro cia gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa Safaricom Foundation Joe Ogutu akiuga rũhonge rũu rũtanyĩte gũkinyanĩria waki wa mathukuru 500 guothe bũrũri-inĩ. In Mukurwe-ini, a student in Kasipul Kabondo, a student in Wajir, a student in St. Mary's School in Nairobi, they feel like equal Kenyans. So I don't think people will quite appreciate the importance of something of this exercise. That our learners have to be globally competitive. The facilities that will be done here, once it is done and where the contractor has confirmed that it will be able to deliver this in 9 months, which means by end of first term 2027, the facilities here will be better or comparable to the very best you can find in this country and beyond. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ciĩko cia ũici wa makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a no ithiĩte na mbere na kuongerereka kũrĩ arĩmi aingĩ mararara marangĩrĩte makorobia mao mĩgũnda-inĩ nĩguo matikae kũiywo. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arĩmi acio no morĩtie thirikari ĩhũrane na broker iria ikoretwo igĩthiũrũrũka mĩgũnda-inĩ ya andũ ikĩmagũragĩra makorobia na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Kaunti ya Murang'a ĩkoragwo ĩtongoretie harĩ ũrĩmi wa makorobia gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ ũrĩmi ũyũ ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondorita kumana na arĩmi kũgũrĩrwo makorobia mao nĩ broker mĩgũnda-inĩ, ona gũtuĩka marauga thogora wamo nĩ mwega ũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere. Makondo rĩu marĩa twendagia magũthiĩ Rũraya rĩu nĩ magire matiagũrirwo nĩ ũndũ kwagĩire thĩna kũrĩa Rũraya, rĩu mothe nĩ kwĩrua marerua maragwa thĩ makonera mũgũnda. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie ciĩko cia ũici wa makorobia maya mĩgũnda-inĩ, na Morris Thuku nĩ MCA wa wadi ya Kĩru. Nĩ ndera cibũ tũthondeke baratha na arĩmi a makorobia nĩguo tũkorwo tũkĩheana mandĩkithia, na rĩndĩkithia rĩa mbere twakorwo tũkĩaranĩria nĩ atĩ ngari yothe ĩragũra makorobia thutha wa thinacara ndigũkorwo ĩrĩ njĩtĩkĩrie gũkũ, na ngari ĩngĩ ĩnyitĩkana na makorobia thutha wa thinacara nĩ arĩthiaga kwa OCS gwĩtarĩria nĩkĩ kĩratũma akue makorobia thutha wa thinacara. Arĩmi amwe rĩu macũngĩrĩirio kũraraga mĩgũnda-inĩ ũtukũ hamwe na kwaga gũthiĩ kanitha mũthĩ wa kiumia hamwe naguo no maiyagwo. Rĩandĩkithia rĩa kerĩ tũngĩenda mũndũ wothe ũragũra makorobia agũrĩre kuma mũgũnda, tondũ makorobia mau maragũrĩrwo bara, ũrakora nĩ mwanake ũtuire makorobia maithe kana mũthuri matinaiguithania na mũtumia agakorwo arathiĩ gũthimĩrwo makorobia barabara-inĩ na igatiga mbara
nene thĩinĩ wa mũciĩ. No wa mũico harĩa andũ mahingũrĩte kiosk gũkũ matũũra-inĩ arĩa marathima makorobia kiro. Biacara ti njũru, no biacara ĩngĩkorwo nĩ ĩratũma arĩa angĩ mahinyĩrĩrĩke, nĩ tũngĩheana irĩandĩkithia. Biacara icio nĩ tũkũhinga tondũ na county government ithuĩ tũtimahete marũa ma gũkorwo makĩruta biacara ta ĩyo. Na kuona kwĩna kĩmera no thoko njega ikaga, arĩmi marauga makorobia maingĩ marorĩra thĩ. Ngui nacio nĩ hĩndĩ ihũnĩte tondũ makĩihũrĩte thĩ. Rĩu kĩndũ kĩngĩ nĩ thuraku nacio. Tondũ thuraku nĩ cimendete mũno, itirareka tũkome kĩrĩa manyamũ macio nĩ mũgagaca tondũ nĩ wendete mũgaca mũno na thuraku. Nĩ tũrarigwo ũrĩmi ũrĩa tũrarĩma nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Rĩu morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩtĩrana wega nona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 3. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gathĩga nginya Mũthĩga, Gakũrwe nginya Mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko matheire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Minista wa wonjoria na iganda Kinyanjui gwĩte bũrũri wa Kenya nĩwĩhandĩte nĩguo kũgunĩka na ũcenjia wa wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Kinyanjui gwĩte thirikari ĩraigithia harĩ ũhũthĩri wa nenda-inĩ ũkinyanĩrie na kuongereka kwa ikĩro cia magetha. Minista augĩte kuongereka kwa Kenya arĩa mena thimũ cia kĩrĩu nĩ kũhotithĩtie gũkũria wonjoria wa nenda-inĩ na kũhotithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩra thoko cia kĩmabũrũri. The growth of digital trade also is likely to spur growth, noting that mobile penetration and internet has become a reality within our region, and therefore much more still needs to be done. Mũtaratara ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kuongerera gĩkĩro kĩa ũkinyanĩria wa barabara, reri ya mĩhang'o ya mĩthiĩre na Kenya ĩkorwo na ũhoti wa macindano ma wendia wa indo nja wa bũrũri. Kenya is also investing heavily in the area of mining, which requires heavy logistics, processing of those minerals within the country and later distributing to other parts of the world. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria kuma kaunti ya Narok nĩmagunĩkĩte na njĩra nene na wonjoria ũgathiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa mathako ma arutwo a secondary cia gĩtaro kĩa Rift Valley marĩa marathakĩrwo iharo-inĩ ngũrani thĩinĩ wa taũni ya Narok. Wonjoria makiuga kahũa kao nĩ keru makĩria ene mĩkawa arĩa marutaga wĩra wa kwendia nyũmba cia agendi nĩ ũndũ wa namba ya arutani arĩa mararũgamĩrĩra mathako macio. Mwandĩki witũ wa Nyoikia wa Mbogua ena ndeto makĩria. Maugĩte biacara ciao nĩ ciũkĩrĩte na njĩra nene kuona mathako maya nĩ magucĩrĩirie nginya mũingĩ wa Narok na thukuru ici cia kaunti 14 arutwo nĩ aingĩ makĩhoya mathako ta maya kũrehagwo kaunti-inĩ ya Narok. Tunashukuru kwa hizi games za regional football zimekuja hapa Narok sababu tulikuwa mbaya, but kwa wakati huu biashara iko juu, imekuwa mzuri, so tunafurahia sana na tunaomba hata kama ni games zingine zitakuwa hivyo. Watu wa biashara wote wako vizuri, ukiangalia wale wako na guest house, walimu wanalala, wale wako na mahoteli, watoto wanakula, walimu wanakula. Indi amwe makiuga na kahua kao gekeru kuri na mathina maria maragerera magutunywo marĩkia wĩra. Unapata umepiga client picha
yeye anakwambia atakutumia, akutumii pesa na anataka umtumie picha, anakutoroka, anachukuliwa na mtu mwingine. So kwa wanafunzi pia wamekuja, tumewapiga mapicha. Aheani a nyumba cia agendi makiuga matire magetha uria maragetha kuona nyumba ciao ire na andu kuona irihitwo nginya mathako maya magathira. Mimi naitwa Resian Munteta. Imetuletea biashara, rooms zinabukio sana kwa wingi, hata saa zingine wateja wanakuwa wengi kuliko rooms, na tunafurahia sana. Tujaiona kitu kama hii. Mbeleni tulikuwa tunapata wateja wawili mmoja, sasa inajaa fulifuli. Hii ni kitega uchumi. Hapo mbeleni tulikuwa tunapata pesa kidogo sana. Ngiripotera mucio wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Na macio matukumathire kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mucamanio uru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iranyivia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Imi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Chagua Kenya unayoivunia. Chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Yeni mugate ongiria na cai, urie na iria, urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanira nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Ugima wa mwiri Agithika horo ringi mahinda mega twina ni Surgeon Dr. Wanyoike Peter nigetha twote gukorwo tukirora maundu matiganite kana functions na wira uria urutagwo ni brain kana hakiri no kana tombo vitigura njiri na brain hakiri urajirire ti tombo hakiri ni tofauti good rewe Dr. Wanyoike ni turore horo igi brainstem. Yes. Brainstem oguo igwa ni ihana ta kamuti ni kanyamu ka 2 inches gakoragwo ke thini gatagati wa hakiri konganagia all the senses from kuma hakiri tombo igacikurukia hari spinal cord. Now brainstem ni koragwo na maira meri mebata muno ni tumaga tukorwo turi alive ni controlaga ngoro na ni controlaga the breathing. Tukiana head injury, severe head injury, kana brain tumors, kana aneurysms, uwe mundu nekero ICU. Na thondeko arigitwo uria mana njira ria yagireire ukinya handu irwo atiriri mundu waku ri ni brainstem dead. Ni kuga atiriri hatire mawira ma hakiri mararuta wira. Mundu ucio ndari na ithui ona angikorwo machine ni ra muhihiria ri na ona angikorwo ngoro ni rahura ri tondu ni raheo ndawa ri tungieheria machine ino ri kana tungi reduce
effect ya machine iri na tutige kuhe dawa cia ku maintain blood pressure ri mundu ndangihota gwikara ihinda rikite atia ndangihota gukorwo ari alive koguo brainstem hindi atuiga ati muraru ni brainstem dead ni kuga ati mundu ucio ndari na ithui na ndegucokaga okay brainstem dead haya koguo aya ni aratuiguaga ati hitaringi nginya machine ni kimuhuhiria ni tigire wira yani machine ni iraruta wira nowe wira wake ni muthiru we ndari ho good aya ndagitari kaundu ka mwisho hitaringi wana tutariria mbere-ini iyo totwana corona haha ringi thiino ino FM watwira ati mundu atwika brainstem dead ni kugari umuhuro wa riwa ni hera na ni watwirite hindi ngiure muhotaga kumenya na corona fio kuhakikisha ati mundu ni ahuruka ni atutiga yes riu ni hakoragwo na ukiuga mundu ni brainstem dead hari test twikaga turoraga maitho hari test turoraga maitho tukona kanyamu gaka ka black hindi aka ukona gatiracenjia na waini ya kiogo from side to side uria adol maitho mathiaga ri ukona ndiriho ugacoka ukona na ahutia ritho hau thiini ri muda afucia tugacoka tugathie tukarora ungithi stimulate maturi ni ara respond aikoda respond ungikira kanyamu haria kanwa haria kana muda kira kanyamu kaiga gweka tondu hau ni hari very sensitive wona ndareka uguo ucoke umwikire pain ruo wona ndareka atia there is no movement hatiri na movement yona hanini riu ucoke ugeri umutest umuherera ucoke weherie ki udiscontinue rera riu angikorwo ndekuhota kuhihia ri after 5 minutes or so legally no ugiate mundu ucio niki brainstem dead na mwaturie tobo kuaga ati mundu no akwina tobo ndurura kuwa kana hathiaga ati tobo ni kuaga hau no when your brainstem dead the brain is dead mundu akuari brain itika kahinda kaiga na ukiruta no the brain is dead hau kuma hau ri tugaga the kodike uria mwiri wonaga no acenjia but when you are dead the brain does not function we muthikiriria guciria ni turi ambiriria cukuru etagwo Inoro FM na Inoro TV Medical School kana Royal Media Medical School nigetha tote guithiragia maundu maya tuikarite ni tondu ni maingi na ni tukenaga hindira muratuthomithia BSR ugeithanie Dr. Nyoike thank you ni njitagwo boy wa muturitu mana ni Rosajon Dr. Peter Wanyoike ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua halo nimekuja na tangazo muoneni kwa macho ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Shoa kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shoa When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Hearted people living in the world agree there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see there will be an answer, let it be.
be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. The Beatles, let it be. Acio metagwo the Beatles. When I find myself in times of trouble, Mother Mary talks to me. Ateuga atiriri, ati angikora hateka-ini ri, ngoro yake makigua ngoro ihinyirireku ri, maragerio ni Mother Mary. Akamera let it be. Nĩ tuinagwo nginya ndaci-inĩ. Yes. No na tuo rĩ na kuuga kenda. No na ũngĩgathiĩ handũ tũiguĩte rĩu nĩ mĩaraho kana nĩ kĩndũ thaĩmu-inĩ wĩigue kũraina ũguo ũgetie kĩndũ tonete mbiru ndũkambe gwĩtia Baboe Stoko Baboe Stoko mwena Osumbuko mwendagia atĩa hatarĩ mũgate ũcio haya ihĩndĩ rĩtarĩ tombo hoke atĩa haya wewe menye kĩrĩa ũrahũthĩra ũngĩeheria tombo na mũgate ũtigi ihĩndĩ itheri haya gĩkĩ atĩrĩrĩ kĩnjĩkĩrĩre thubu ĩtĩka wathiĩ ngari-inĩ ũkaruga mũndũ athiĩ kwĩgũgũma ũngĩgũma nĩ ũgũthinĩkana wĩiguĩte rwĩmbo rũu rĩ gũtarĩ na ũndũ ũĩ kambaga ga kawaida rĩ thaa kuma 7 gũthiĩ ũguo nginya hakuhĩ thaa 9 ya rũcinĩ rĩ hau no wĩigue nyĩmbo ta icio acio nĩ mathaa mathiru no kũndũ kũraina ũguo atĩ na nĩ kĩndũ thaa 2 prime time ũguo na gũtirĩ mũndũ ũrakatika gũtirĩ na hiki menyitĩrio kuo atĩ mainage atĩ nginya marĩ itĩ igũrũ ani ũngĩkorwo mũhiki wakwa wambate gĩtĩ igũrũ niĩ tũtiganagĩra hau mũhiki ũraina arĩ gĩtĩ igũrũ akĩagĩrĩire kũhũrwo anyitwo acukithio kwanja kwena mũndũ atarĩ nĩ sawa akorwo ndũrĩ nĩ sawa you can display yourself ai no kwambata gĩtĩ igũrũ we ndagĩtarĩ nĩ imagine atĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ ta mũirĩtu mũkaine nake akahaica igũrũ agũtige harĩa kaunta-inĩ atĩ ũcoke ũmuone ahaicĩte gĩtĩ atĩ asapotaga Arsenal rĩu arainĩra igũrũ kuma we ona ndikũmwĩra aca kwĩnũkĩra agũkora mbiru ĩgaĩtwo keri yakwa ndĩthiĩ kamwĩra atĩrĩrĩ haya
Nyamu yo ri. Nyamu icio aranyone turoka ta ingita twiri twi hamwe. Ino ri umiandike kando yako andike kando. Ndari ha yako ari ngamitarura. Ngacoka ngamigirira thimu-ini yake na nathi wa thimu aigire hau ngacoka nie ngeinukira urone ndagwitia yake kaci kuma aria thiiriire kuu miti iguru ariri ambia gwitia yaku kaci reke oke akwage akwa hoteke kambe thame methe yo kiuraini ragete iguru we tirutithitie turatu hau kinyite gati iguru hau akwa atari mundu ni sawa no ena mundu ndagirire yes atiri ndagitari kunyita ogeni ringi ndibikaga wega ni gutukiriria ringi turia tugatahwo ni miago ya thi na kirio miega ndagitari miega muno tondu turaririkanio ati ndagitari by the way ona tugicokaga haria tuma ati tondu thina andu matituraga muno tondu tariu ngikirora ta guka wanyu no ngoke muonaga ona ikara miaka igana ria 6 ndariho no ngo muthu akiriho ona ni rutaniria view akinya igana ria 50 at some point you will not be around for that reason just enjoy yourself neguo na maisha maya at that time will come ari muthenya umwe mugoka uguo mukirira hau na ndagitari nie thiete ndiramuigua ndirarespond ri hau ya ndio tu hau na ndagitari ya ndagitari na kuguru guku kwio ni gwa ciuma ri no tukwendie ri biashara ine ndira tu kuguru tu mundu ekaci ni mundu akura hari andu akinya atia gwitigira giku rigo no ukwitira na nduramuitigira alafu ni matenguranaga keno cia wa jengo uyu ndariho ama utani ukaigua atiriri na kaga hete nazi amwe ya gatanda muikia viriji ne tetikira kena ko nyandika sigini tori cio mwili dongiuma itariho atakatire tondo ni ndahe nambo ino horongo muhepe break la guitarra todo no hemos hablado de break and news to amboina tari tumia kayo yo tero akajulia tiriri weta jiro atia no doctor is here take over see the professional I'm not a professional. Exactly, talk to me. Talk. Era mutumia wake ambia kurira ri. No, come, give me a hug. Ndio mutumia wakwa riu ni mamenyanire na waku. Ndiamwira atiriri. Mama waimu. Come. Go to her other women are crying. Cry. Waimu, okay. Oye tondu mwiri wake akiri murata wakwa ri ni egutue kanya kia mburi oye tende ndingikireka aria ni ngaragu ndiho ndire mutumia wake na nginya muthuri ti muthike riu ri ndagitari ri iyo riu ni miago ya thi no ni turaririkanio atiriri tikai gwitikira kuhinyiririka maisha-ini shouldn't overdo but we should do it once in a while ngana ndagitari we how you take time to relax take time to enjoy indo ici imwe turona andu magicaria marangua magacitiga tari wo turi ataturi ni twageire gwiciria uria tungigura riri aka portable music tugathiaga rimwe riria atimia itu mathi kanitha tukamenya tuguthi kwao tukakaiga hau nja tukaruga kaina mama kiuma kanitha makora tuhoreire hau foi ndwe wega watimia nginya kanitha-ini ni mahotaga kuruga na makerekereria ukona marugarugire hau na twana nginya mathithina ithuĩ rimwe ni turemagwo ni kwirekereria so we can still tuhethere miago itu kaiga hau kinanda hau nja tukaruga. That is true. Yes, it is very important. Atiri ndagitari. Yes. Eka tucoke haria tugutigitheirie. Tuma thiina wa ndereti ehutaini na kindu gitu hyper na hypothyroidism. Yes. Tugu reke tuthia atiriri. Mwiri tucio ngukuhe rugano rwake ri. Ni aranjiraga atiriri. Rengia maundu maria mangi mothe.
nä arakinya agatuä atä ndarä na må gambo na nä arerwo atä rä rä eke testi ä retwo EUC kana UAC twä rä atä rä rä å guo nä atä especially rä harä twambe tuge test ä no arerwo test iria twä kaga kaingä hena må ndå wä na thyroid thä na rä nä iria twä taga thyroid function test nä yo twä taga thyroid stimulating hormone iria twä taga TSH T3 na T4 icio rä ideally nä gå kora igä kwo tå ngä suspect kä ndå ta ä no tå kwa Hashimoto thyroiditis rä twä taga anti thyroid test nä kå rä ona no å koraga rä ngä andå meho ndikanä rona må ndå maitho macomokaga na thä na wa thyroid ni protruding eyes na thi agacekwo akerwo nä thyroid ndanona må ndå ta å cio na agathiä thibitarä nä thyroid nä må rimå twä ta Graves disease na ti grave atä ya gå kua othe thiberagwo ta kaburi Graves no nä ndagä tarä å rä a wa discovery må rimå å cio ta Dr. Graves so tweka test icio no twä ke ultrasound na angä korwo rä ngä må ndå nä tå ragä ciria hena mathä na mangä associate no ä test ä no retwo UECs UECs nä thakame ä rä a tå cekaga higo na iyo ä rå gamagä ra urea koragwo ä byproduct ya warä protein rä higo nä wetheragia ä yo nä yo urea ä nä yo tå roraga electrolytes nä i na nä potassium sodium na rĩngĩ no wĩkĩre calcium hau na nĩ tũcokaga tũgeka creatinine nĩ atĩ higo nĩ wetheragia gĩko kĩrĩa every moment you are alive higo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya muscles nĩ breakaga down and build themselves rĩu higo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtheria gĩko kĩu creatinine so icio nĩcio kaingĩ tũroraga UECs kĩndũ mũndũ ũyũ nyingĩ angĩenda kũrorwo akorwo ena hoarse voice rĩ no arorwo kana akĩrĩ na thĩna wa mũmero guo mwene mugo mwenyewe iri giko ni laryngitis irritation ya voice box kaingĩ nĩyo wonaga rĩngĩ nĩ viral nĩ kwaria mũno kana maũndũ ta macio to mũndũ no akĩrware makĩria ya mũrimũ ũmwe okay atĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ amenyaga atĩa hihi ena mũrimũ ũcio nĩ ũrĩa atĩrĩrĩ ici nĩcio ndariri iria ndĩ nacio na no nĩ njagĩrĩirwo kwambia kwĩharĩria ngoro yakwa atĩrĩrĩ njĩkwo test cia kũrora kana thyroid nĩ ndwaru unfortunately sir unfortunately mũndũ amenyaga hatirĩ maũigui kana kĩndũ kuona ona andũ aingĩ ũkoraga mũndũ ũyũ atũire athondekagwo pressure tondũ rĩngĩ ngoro nĩ ĩrateng'era ũkore mũndũ ũyũ atũire igĩgĩrĩirwo ndawa cia kũhoreria ngoro iria twĩtaga beta blockers ta propranolol kana atenol na icio kavendo ciothe no thĩna nĩ atĩ nĩ ta bandage ũrekĩrĩra kĩraka-inĩ kana handũ hara bleed then ugakora mũndũ ateirie ũritũ nginya nĩ aja gũcekwo TB nĩ aracekwo cancer mũndũ ũyũ ndarakoma ũkoraga akĩheo ndawa cia anxiety na kũheo cia toro sa gũtirĩ atĩ kĩndũ specific ĩrikwayaga ndagĩtarĩ agũthikĩrĩrie wega oe history a put one and two things together aceke thakame tondũ ndũngĩmenya ona ũngĩcirĩria ndũngĩthondeka ũtekĩte kĩndũ twĩtaga the thyroid function test ĩũrore kana ĩna kĩ ũrĩa ĩratwara na nĩ mũrimũ ũtuĩkĩte very common tondũ mũno mũno nĩ tũra-attribute nĩ irio ici tũrarĩa processed meat na mahiũ maya gũkorwo mass production ya indo rĩ nyamũ rĩ nĩ ikoretwo ikĩheo dawa mũno the steroids nĩguo ikĩciare na hormones nĩ ng'ombe gũkũ itũ irĩ iheagwo hormones na ona indo ici ta macumbĩ maya mamwe ũraigua nĩguo irute iria mũno rĩu rĩ hormone ya ng'ombe rĩ mwĩrĩ waku ndũrĩhota gwĩka atĩa differentiate no monye hormones thyroid rĩ kana estrogen rĩ ona ĩngĩrugwo ndĩrĩcenjia so wamĩrĩa rĩ ĩgũke cause hormonal problems ndagĩtarĩ rauga atĩrĩrĩ hormone ona ĩrugĩtwo na tugĩra kwĩragwo atĩrĩ nyama rĩ ũheithie wega ona yahĩa ndĩgũcenjia ndĩkũ break down ndagĩtarĩ ta reke tũingĩre ũhoro ũyũ wega ũriku-inĩ rĩu wega nĩ ngũrwe nĩ yaheo hormones cia kũmĩnenehia ĩtunguhe very true niĩ nĩ ndaruga ngũrwe ĩyo wega biũ hormone icio cia gũtunguha ikũingĩra thĩinĩ wakwa direct hormone iria itũmaga ngũrwe ĩkĩrĩa rĩ tũcitaga boosters nĩ steroids na steroids ici rĩ ndigũcigweta marĩtwa rĩ citingĩhĩa ona iria rĩrĩ no irĩthiĩ nyama ĩno no irĩthiĩra ho sausage nĩ ũrĩmĩkora hau okorwo nĩ ng'ombe nĩ ũrĩmĩkora iria-inĩ okorwo nĩ ngũkũ nĩ ũrĩmĩkora matumbĩ-inĩ so what happens wamĩ consume rĩ ĩgũka mwĩrĩ waku ĩ hormone kana steroids na ikĩo wonaga
andå arä a tatuge ihä cia tene rä nä nini gå kä ra ihä cia rä u tondå ngå kå cia rä u nyama cia rä u ciäna kä na icio hormones irathecwo må no okorwo nä atumia å gakoraga nä maremirwo nä gå ciara tondå they are relying more so na processed food indo icio ũrakora atä nä a sausage ciekä rwo nä ngå kå cia na kä warehe hormones icio rä iroka gå thoga ciaku tondå å gä ciarwo ciaragwo in a very balanced hormone state no ici wareharehe rä ikaingĩha kana igakinyihia ta rĩu mũtumia ũrĩa ũngĩ ũka thibitarĩ atekũhota kũgĩa mwana kana hihi ena thĩna wa hormones rĩ tũmeraga marĩe kĩndũ gĩtagwo Mediterranean diet Mediterranean diet rĩ nĩ diet ĩrĩa tuonete no boost fertility ya mutumia by 11% ona na gũtirĩ ndawa atĩ ũngiuga ĩkuga ũguo na ĩkoragwo mostly nĩ fruits vegetables no nĩ citirĩ na hormones ici cia ĩcoke tuge ũrĩe whole grains na tũcoke tuge dairy ũnyihanyihie no ĩkorwo kĩ na nyama rĩ ũkorwo moco nĩ thamaki na ngũkũ no mũndũ ũcio indo icio rĩ nĩ ũracinyihia ona harĩ ũrũme nĩ ikũ help even fertility ya mũndũrũme so nĩ kũkwĩra kwĩra thengia indo ici process mũthuri thai ndagĩtarĩ ta twĩre atĩrĩrĩ fertility ya mũndũrũme na mandacu ciũke cia ndama-inĩ rĩ tũkwendwo tũrĩe kĩ fertility ya mũndũrũme rĩ ĩyo tũraiga Mediterranean diet one mũndũrũme angĩenda gũkorwo na fertility njega na hinya wake ndũkore rĩ indo ithatũ tu nĩcio cikoragwo ikĩendekana kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ tugaga gũkoma ũkaigania toro mũndũrũme ũgokĩra ũkaigua na nĩndanogoka toro number 2 kũ exercise twambe tũcoke gũkoma nĩkĩ study cianekwo rĩ cionanagia mũndũ akoma rĩ hormone twĩtaga luteinizing hormone ĩrĩa hakiri ĩthiaga testis-inĩ ĩkauga ongerera testosterone na cortisol levels na kĩrĩ ĩkorwo igũrũ ũtukũ wakoma wega na nĩkĩo mũndũrũme wothe wanakoma rĩ agĩkwĩra rĩ nĩ arĩ morning erection yũkaga tondũ weyo no ũngĩaga toro ndĩkoragwo ho atĩ ndagĩtarĩ LH rĩ ĩra communicate ĩmwe kwa ĩmwe testosterone ĩthiĩ igũrũ ĩthiaga so maũndũ mau mothe nĩ mareme rĩu ũngĩnyua testosterone yo kĩũria kĩega mũno by the way na kĩũria kĩu rĩ nĩ inyuagwo mbere ndaya nĩ kũrĩ illicit nĩ yendagio number 1 nĩibango ta njohi na nĩkĩo ona kũnyua gũkĩre mũriũ ona number 1 nĩ nyuagwo ũgakora mũndũ ndawa ici ũraigua enhancing cia ũndũrũme rĩ nĩyo ũgacoka number 2 andũ aigua manyitwo mena kĩrĩa gũkũ mahenya-inĩ ũndũmbu icio ũraigua rĩ nĩyo tondũ nĩ ũngagĩrĩra hinya ũkoya cuma ũkaigua yes na nĩkaga atĩa the problem wona wanjia kũnyua ĩyo rĩ what happens hĩndĩ ĩyo ũramenyua rĩ nĩwe koigi wathiĩ gĩko-inĩ no iracio rĩcinaga no watiga umaga ũtarĩ ona kĩ maco igathira testis igakundera igacoka nginya spam igathira hinya wa ũndũrũme ũgathira tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũproducaga endogenous testosterone nĩyo rĩ mwĩrĩ nĩ ũbalancaga warehe no exogenous ino ya kuma na kũu rĩ mwĩrĩ ugaga tũtingĩke produce kĩndũ harĩ exogenous testosterone yoka rĩ ũkaiga we nĩ tũikare ũguo rĩrĩa ũkamĩthengia rĩ ũgoka gũtũkora ndũraciara ndũragĩa na kĩrũgamo ndũrahota gwĩka kĩhiko kĩa ũhiki ndũrahota kũgĩa ciana ndũrĩ kĩ na mwĩrĩ nĩ ũkundaĩrire actually is one of the leading causes harĩ arũme mena secondary infertility kana infertility kũremwo nĩ kũgĩa ciana na kĩũria kĩrĩa kĩa mbere tũragia nĩ ũrĩ wanyua nyamũ ciĩtagwo enhancers na ndũkenderio nĩ ndagĩtarĩ enhancers ciĩ gũkũ mũtandao-inĩ ciĩtagwo ndawa cia kuongerera hinya they are the supplements and enhancers ti njega unless ndagĩtarĩ agũthime auge testosterone yaku ĩ thĩ tuongerere reke tũmĩ boost no reke tũrĩe rĩrĩ Mediterranean tũkũrĩa Mediterranean tũkũrĩa nyeni nona kanyũngũ rwĩrĩ no ti hĩndĩ ciothe karenda kĩndũ thikũ 6 wiki ĩmwe tũgatĩra na gacohi no ĩno kagũthaga mandacu
riu ni nona hau ndingigitaru riu ni inyui nona kore kare gatari githimi gatari githimi ri na regular ri oregi ndukanywe regular ona kena githimi ri ndungikinyuaga o hindi atero kena githimi by the way ndagitari which one is the best kiuria giki ndiroria for others ni muthenya umwe ukanywa kurikia ugakeithia ukaringa cuba 15 horo ucio ugathira kana ukaringa kimande kimwe tuku mugima horo ucio ugathira nginya muico uri ungi kana kunyuaga shoti igiri cia 2 tots kana cuba imwe ndiri which one is more recommendable iyo kwanje imwe ya type ya alcohol disorder ri ni orauge ya kunywa kupiduka rimwe once in a while rio tumitaga alcohol binging na ni njuru muno actually turatuire tugite ati ni wega njohi mundu rume ndagakirie igiri akoro ni cuba ndagakirie igiri akoro ni pot anywe igiri wine 2 glass na maundu ta macio that's been always ate a day muthenya ucio na nduri na deficit ya stock ti ati to ni uratigite mucuba haria akapoka na kiugere kenyu ithatu nyongerere toru ni akenyuite mwe handu haigiri ini riu ri na ke mutumia athia nuthu tigani atumia thiko ici turona ndeto igaturigithia ri cidani amenye mutumia ndure kundu ungimutwara muthire ungimande agukuhika by the way Ngai ombite mutumia ena nyamu itagwo less actually half the amount ya nyamu twitaga alcohol dehydrogenase enzyme iria breakaga down nini njohi riu mutumia ratuire ragwa nywe mucuba umwe nginywa igiri grathi imwe nginywa igiri toti imwe nginywa igiri and things like that riu tondu niyo yao ri matire na hormone nyingi recently ri kuratuikirio na njohi sa tigana nayo tondu the most recent study iria ironania ri niyo one of the leading causes cia cancer ici urona niyo one of tugutituire njohi njega nditituire wa gukocia illicit muno na mundu wothe unywa njohi emenyerere to kia njohi gwika ri njohi ni guthaga testes muno aurariria ngoro ate arariria ngoro hau aya ni guthaga ni njohi ni guthaga mbegu taruta uira ate ingira ithenya tabe ingira ithenya ria murwaru ehere ha mumeme aca ngwererete ndagitari atwire atiriri kuguthari mundu ni akumenya ni aguthirwo na ni permanent kana ni watigana wega ukira ni watiga ugitiga after sometimes I called with ukitie muno ri ni gutiga na guhe homework ni guhe homework mundu uyu aremagwo ni gutiga kwiririria mutumia to testosterone ni thire thi mwandu amatihotaga gwika kiko kiu na gutire mundu unyuaga njohi we mucie mucio kindo kia actually munyu wa njohi ungikenda kumenya hena thina ri ni mucie mutumia oraga kana haro cia mucikanjia magacepai kana njohi geka atia na ni thayo ukaga mucie agithi gurora ri ni matiganire na mutumia ni orire ni tondu ni ninaga kwiririria ku perform utagwika giko kiu kariki no kirio ria mundu aingiraga iratu-ini cia mundu no tubute tena ngenge uronga munyinyi no no ko wambiriirie thutha uyu kuma riu kuma wagia kana ndi turaga ukunguyagira kwa mukira mugeni ati kwa mukira ati wewe ni jero ino mwana ndani tagona jara yo motho ndeire hindi mwaka mugima ugaire ndo ari aguthuka ndagitari mundu uguo ri mundu hindi ria riu njohi agikorwo niyo irakirindi maundu macio ri mundu mawigui make ni akuigua mundu ne so healthy na tondu wanyua gacohi kamwe igiri ri mawigi ni mokaga muno muno no githia thia ri actually makariganira
okay na nikio gikaro mundu nyite njohi muigirire either hure thimu either thi haria thake na mundu gwitwo ki no ngithie bae o thai thano tha thitari wita maruga magakuria kaunta-ini matire mwariria tonde to icio ni ciekire atia no irehaga uigui wa hakiri no ikanyihia goko ability ya gwika kiundu kiu we wona amaredi ugakena no gukena no gakena ugacoko ya nduthi Netuva wa mathako Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiru. Kamiti ya mathako ya NOC nitikirite kurutithania wira na kambuni ya Bidco Africa mario ahei a athaki a bururi inyuo hingo ya bitika cia Commonwealth mwaka uyu mwena wa Glasgow, Scotland. Mwikariri giti wa Bidco Africa Vimal Shah akiuga ni maretira kurutithania wira na team Kenya. I think Commonwealth Games, Olympic Games coming in the next 2028 when we go to USA, this one to Glasgow. I think there's cause enough here to say, fine, let's support them when they needed it. We all assumed as Kenyans, the problem is we all assumed as Kenyans that the team will be paid for by government. I think that was the whole issue. If it's not been done and if they have a need, it's for us to say, ni wajibu wetu, right? Let's step in and say, let's help them. And that's what we're doing. And I think I call upon every other corporate to say, fine, wherever we can pitch in, chip in, let's do it. Vima ni agathiririe inyuo ciao akiuga ire no hoti wa kuhe athaki mayo kumahotithia gucangararithia bendera ya bururi uria gubatie. So we said for our premium athletes, we need to give them a premium hydration. Let's elevate their pride and really celebrate life. A president wa NOC Shadrack Maluki niatugeretie unyitaniri uyu akiuga ni uguteithiriria hanene riri maratabania mehariria ma team Kenya. Akoge kiharo gia Kimushu Thika kaunti-ini ya Kiambu nigitanyitwo guteithiriria arutwo a mathomo ma CBE na aria maracagura mathomo megie mathako thiini wa mutaratara wa githomo. Kiharo giki giakitwo ni thirikari nene na riu gikirie kuhingurwo akana kuhingurirwo muingi toria Moses Gige aratutariria. Kiharo giki gia Kimushu kiria kiwodi-ini ya Kameno Thika kaunti-ini ya Kiambu riu kirikitie gwakwo gicunji kia 90% gigitanywo kuhingurirwo muingi muthia-ini wa mweri uyu. The field is complete. We have planted grass. The stone pitching has been done. Red soil has been poured on. And then we had the grass planted. But we have a small challenge in terms of water. And we expect that to be addressed by the government. So the whole works is about 90% complete. Akiaria hindi ya guthurima waki wa kiharo giki, Mubunge Alice Ng'ang'a akiuga wona kiahingurirwo muingi nigiguteithia kugacirithia nginya mathomo ma CBE. CBE kuna zile courses zinafanywa na watoto zinaitwa sport, sio kama before, na watachagua wakipita grades. Kutoka hapo hiyo ndio inaitwa pathway ile watachukua mpaka wakiwa secondary school. Hii uwanja watoto wetu wale wote watakuwa na talent ya sport. Alio the mao kona talent ya sport. Marere hao hado hariku. Tondu he mundu gikone ni mwega na volleyball, ugina football, no turute swimmer haha kana tiguo. Atongoria mwena uyu makiuga ona nigikuhuthika hari gukuria iheo cia mbeu njithi. Kitu ya kwanza itatengeneza ekonomi ya hii area. Watu wenye wote watakuwa wakikuja kucheza huku, watakuwa wakikula kwa hoteli huku na bado wananunua vitu kwa maduka hapa. Kitu ya pili, Mama Simba Kenya umefanya, umetuonyesha venye kazi inafaa kufanywa na viongozi. Hii ndio kitu itatusaidia kupigana na madawa za kulevya. Watoto wetu wamekunywa pombe lakini saa hii umewasaidia. Ino ni shesheni ya Inoro FM Thika na ninjitagwo Moses Ngige. Akoge mugwimi wa bao timu-ini ya bururi ya Nyarari Harambee Starlets mwana Halima Adam etereire na ikiki kunyitira bururi itemi bitika-ini cia WAFCON iria ni ciake cia mbere akiuga kanya gaka gokite o riria riagiriire. Jereko niwe wabungire bururi bao ya kugata tigiti wa hibitano ici mwaka muthiru mweri-ini wa 10 magithaka na Gambia makimagutha bao imwe gwa gibugu ria muthia Starlets ya cithakire ari murutwo kirathi gia form 4. For me ni special due 2016 nilikuwa na team but siku manage wa KCC but now kwa na team na thank God tumesaidia nchi. WAFCON 2026 irahurithio Shafi tariki 26 mweri wa kanana mwaka uyu bururi-ini wa Morocco. Kenya iri gikundi kia A na timu cia Morocco, Senegal na Algeria. I think niko ready, pia team iko ready, mi kama dogo pia niko tayari, so wacha day 25th tuende tuwakilishe nchi na tujenge jina zetu.
abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie Jetathe Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa majina anaitwa Joseph Charo aka Bellerin. Mimi kwa maoni yangu naona kwamba hii mechi ya leo kati ya Faransa na Morocco, Ufaransa wataweza kuwa washindi, kwa sababu nikiangalia kikosi cha Ufaransa jinsi kilivyosheheni miamba ya soka ni sawasawa tu na upande wa Morocco, lakini naona kiupande wa historia naona Ufaransa ikiongozwa na Kylian Mbappe wako na uwezo na asilimia kubwa ya kuweza kuibuka washindi wa mtanange wa leo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netumba wa madako na Inoro FM. Mohoro-ini maitu idhari kihada. Aikari a Karau kuruta mahetia mukana wa kamiti ya IEBC wa kuga ona no etirie giathe gia githurano kinini gicigo-ini kiu. Maabitha thirikari kurio meyeheranie kaimana na kambeini cia Karau. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka igai rĩa thirikari cia matũra bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmathikĩrĩria Inoro hwaĩ-inĩ mothe thaa ĩmwe. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria idhari hada. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkireherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa marakinya ona kana gũthambia kanua matiririkanaga gũkinya rũrĩmĩ. Ũririkane atĩ o ta kanua gaku rũrĩmĩ nĩ rũhotaga kuoya na kũiga indo nyingĩ mũno makĩria mũno irio iria warĩkia kũrĩa ona kana kĩrĩa warĩkia kũnyua. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa wahingũra rũrĩmĩ rwaku ũkoraga kanyita keho ka rangi wa white kukuonia atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rũrũ rwĩna gĩko. Nĩũĩ atĩ nginya rũrĩmĩ no rũhũthĩke gũkuonereria atĩ we wĩ mũrwaru kana wĩna mũrimũ mũna. Gũkĩrĩ ũguo hĩndĩ yothe nginya ũgĩthambia magego maku tigĩrĩra atĩ nginya rũrĩmĩ rwaku nĩ rwakinywo wega ona kana kũrũthambia wega amuona irio no cinyitĩrĩre kũu ona kana rungu rwaruo na rũkorwo hita rĩngĩ nĩ ũndũ gũcũngĩrĩria ũkorwo we ũkĩnunga kanua. Gũkĩrĩ kũgirĩrĩria ũũ-rĩ ndũtigĩrĩre magego maku mathero na rũrĩmĩ rwaku nĩ rwathera. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol ĩrigagĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. As rĩu tũna ndagĩka ithano itigaire mbere ya thaa ĩmwe ndagĩtarĩ. Yes. Rĩu ndĩmũgeithie mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Mwalimu Jagon. Na mũtumia mũrata wakwa mũno wĩtagwo Bishop Dr. Lucia Kageni. Na nĩekũnjũrĩtie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ by the way atĩ kana nĩ ma grafted avocado seed juice controlled BP and blood sugar. Ũraigua we? Avocado twambe tũcokerere rĩ. Avocado nĩ kana mũkorobea rĩ. Actually nĩ mũmera ũkoragwo very healthy. Very healthy. Itunda rĩo rĩene. Na nĩkĩo ũrona nĩcio mabũrũri ma developed moete mũno kuma Africa. Nĩ ĩrĩ vitamin E, nĩ ĩrĩ vitamin A na vitamin K. Ikoragwo ci a lot of minerals nayo. So na ndĩrĩ grafted kana ungrafted. Although multinatural new process aga itunda better tondũ ũrĩa itunda rĩraikara mũtĩ-inĩ gũkũra rĩ nĩguo rĩraihũria. Okay, na nature ĩkagũithia. So no na wona yeko nĩkĩo wonaga na icio ũraigua cia maguta maya nĩ mĩkorobea mĩingĩ yendagio ĩgĩthiĩ gathondeke cosmetic industry maguta na kĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo vitamins icio nĩ iteithagia ngothi. But ndigwĩciria nĩ grafted. I think grafted tũkaga tondũ nĩ tũrenda instill some properties nĩkĩo twĩtaga genetic modifying. No all avocados are very good, very good, na mũndũ othe ingĩ advice kũrĩa nĩ okay mbere ya kwendia. Atĩrĩrĩ nĩ avocado nĩ iria gĩthimi kana iria we ũngĩhũna because tarĩu niĩ ĩmwe rĩ
niĩ nĩ ndakaragia alafu wone atĩ newe mwena kahiũ atĩ hena mũndũ hau urenda atĩ nake nĩũrenda haha nĩkĩ haha rĩu nĩkĩ tũragayana rĩu haha rĩu gĩthimi avocado mostly not no nĩ ndũngĩhota kũrĩa makĩria ya ĩmwe. It's funny ũngĩrĩa ndũme nuthu ndũma he handũ ũkinya ũkaigua irio icio cia kwĩra not ũngĩkĩria avocado ĩmwe nĩ ũiraga ngoro ona ndwendaga actually ngĩona andũ makĩgayana to ũrenda ka portion kau ona marigũ actually ũngĩrĩa irigũ rĩa mbere ũkĩrĩa rĩa kerĩ nĩigua nĩ rĩathira cama. So what it is ndũgakĩrie ũmwe. The beauty is in the nini the scarcity mwago nĩ ũnyihu wayo. Yes, very true, very true. Atere daktari, yes. Is it true that TB hata ukipona inaacha scar ama kilema kwa mwili? Because I have a friend who had TB some time back akatibiwa and juzi alikuwa anataka kutravel to another country akaenda akapimwa yellow fever akaambiwa he can't travel outside country because the scar yenye iliachwa na TB is detected by the machines. Is TB that serious? TB nĩ mũrimũ ũkoragwo very serious. Actually nĩ ũragaga mũno na TB nĩ mũrimũ very common in developing countries. Now the one tucokie ngatho kũrĩ thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno kũhũrana na TB. TB nĩ mĩthemba ĩrĩ kũrĩa twĩtaga the pulmonary TB ĩ mahũri-inĩ na kaingĩ mĩonaga mahũri gũkũ rũgongo tondũ nĩkuo kwĩ oxygen nyingĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga extra pulmonary to TB gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ tiga rwara-inĩ njuĩrĩ-inĩ na igego gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ ĩyo twĩtaga miliary TB kana extra pulmonary TB. No ũgĩe TB ya kĩara TB gũtirĩ kĩndũ ĩtangĩthiĩ ona ihĩndĩ-inĩ ona kuona kũ TB nĩkĩ ĩframe tarĩ mũrimũ wa ũhutagia ihũri respiratory one ĩingĩragĩra ndĩrĩ handũ hangĩ ĩingĩragĩra tiga droplets mũndũ akorora no ĩngĩra rĩ kũnyita gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ ta ĩrĩa njũru mũno nĩ ĩrĩa ya spine the port TB ĩrĩa ĩingĩra mũnyiginyi na TB ĩhiana ngui thegethete ihĩndĩ. TB nĩ kũrĩa indo ta pneumonia ũngĩthondekwo mũndũ akamenya no TB yaingĩra mahũri-inĩ nĩ kũrĩa ĩrĩaga gũthũkangia okay na ona harĩa hothe yathiĩ so ũngĩhũrwo wanagĩa TB rĩ x-ray nĩ kuona hĩna nĩ wagĩte kĩndũ haha ndũngĩgirio gũtravel tondũ nĩ wagĩte TB no ũgirio gũtravel ũngĩkorwo na ndariri na ũngĩrwo x-ray ta umona kĩndũ ta marakũa rĩ hata kwĩrwo gĩkorora gene expert ĩngĩanjia kuonekana mũndũ ũyũ ena TB rĩ ndũngĩtĩkĩrio mabũrũri mangĩka atĩa no wanarwara ũkahona na ndũrĩ ndariri rĩ kaingĩ ndũngĩgirio gũthiĩ. Ndagĩtarĩ ũmũthĩ ndinamenya kana nĩ kĩrĩra twakũhe kĩngĩ no mathaa maitũ nĩ mũramenya atĩ nĩ no ndũĩ nĩwe tarĩu kwamba gĩkĩrĩra rĩrĩ hakaheanwo ndeto cia atĩ mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya ũkandora kwenda gũkĩmenya kũingĩra iratũ-inĩ cia mũrwaru tuge ũhoro ũcoke tũhe namba cia thimũ nĩgetha tũrarĩrĩrie gĩathĩ. Very good. Njokie ngatho muno muno nĩ kũnjĩta rĩngĩ karibu sana tondũ na niĩ nĩ ngĩa therapy gũtheka kũu ti kũingĩ tuonaga ai ndwakora kũndũ ũrakora wĩra-inĩ witũ kwanja ndũrĩ mĩtheko maũndũ marĩa wonaga kũngĩgatuka rĩ ona nĩ ũmaka very true actually na mabũrũri maingĩ tigane ta gũkũ rĩ jeshi kana military andũ arĩa makĩrĩ military na mandagĩtarĩ nĩ mathiaga nyamũ ĩtagwo debriefing ona counselor no nĩ kuona maũndũ moru tondũ yuĩkore in a battlefield. Njokie ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria mũndũ ũngĩtwenda thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center harĩa gatagatĩ ka Rwaka na Ndenderũ wahĩtũka Gacarage twĩ bara-inĩ mũndũ nĩ egũtuona nĩ tũrĩ Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka. Namba itũ ya thibitarĩ nĩ 0722 150 620 0722 150 620. Fantastic. Nitwagucokeria ngatho nyingĩ ndagĩtarĩ nĩ gũtũcerera ona wacoka kũrĩa gwĩtagwo St Peter ũgeithanie mũno na makĩria rendi ĩrĩa yamũkagĩra thimũ nĩngũmageithia mũno na ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ thengiũ mũno. Asante sana mũthikĩrĩria, Ngai atũkinyanĩria tũgacemania rũciũ. Tũrainũka kũ kũrĩ atumia aitũ. Thengiũ. Njĩtagwo Karwĩmbo mũkũrinũrĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Ithe wa Irimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye.
Inoro hwaine. Aikaria Karau kuruta mahitia mukana wa kamiti ya mihaka na ithurano ABC wa kuga no itirie giathi gia githurano kinini gicigo-ini kiu. Mabitha thirikari ni moritio meheranie kaimana na kampeni cia Olkalau na tabarira heo tauku tukumurika igai ria thirikari cia matura bajeti-ini ya mwaka uyu wa kigina. Thirikari ni onyene ugitiri agikundi kihota kuigira IEBC na kura cituri mwananchi wa kawaida niwe kuhota kuigira ugitiri. Wale wafanyikazi wa serikali wanaenda Olkalau wanakiuka sheria, yani mpaka wamekuwa jeuri, wanapeleka meli huko. Mount Kenya ndiri yatuika east na west, aria marahunjia east and west ni acio tutinginyitanira. We have formed a multi-stakeholder team that cuts across from parents, people from the Ministry of Education. Na thirikari ituigwe na matu maria maiguaga either ni makemuri kana maroho atu macoke gutuika ati tutigacoka kuigua kiriro gia ciana. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 1 na njira ithiranite. Kamiti ya mihaka na ithurano wa ABC ni rutitwo mahitia ni muingi wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni undu wa kuruta mukana wa kurugamia kana gutiria githurano kinini gicigo-ini kiu. Muikariri giti wa kamiti ya Erastus Thekon augite mangiona gitumi kiiganu gia gutacukia ikinya riu no maritacukie na matigicoka na thutha. Aikari a Olkalau makiuga kamiti iyo ibatie gutigirira aria maracogera muingi na kuhakana ndoro king'ang'a-ini ni matacukirie makinya ma kiwatho niguo kugia na thayo ihinda-ini riri ria campaign cia githurano kinini. Mwandikito Simon Ngure ari na uhoro ucio makiria. In the event that working with the security officials and other stakeholders, if we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Olkalau, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Olkalau. And if that's not enough, we will cancel it altogether. Thutha wa muikariri giti wa commission ya ABC kuruta ndumiriri o muthenya wa umuthi, aikari a Olkalau maugite ikinya o riria ringikinyukio marabatara mutongoria wa ciiko endeti kuhurithiririo tabarira kiheri cia ukuria magacoka kwirwo no nginya mathure mundu muna. Tukichaguliwa mbunge mwenye atatutatulia tatizo ya hii vijana tutafurahia, na tena mashule yetu. Angalia wamama wazee ambao wamepeleka miaka juu, unajua hao ni wazee ambao hawajiwezi. Angalie watoto ambao wanatoka kwa ile familia haijiwezi. Oho moretio afisi ya ABC na honge cia ugitiri urutithania wira niguo gutigirira gutire undu ungituma githurano kinini kia Olkalau gitirio. Francis Kariuki kuma Ngorika aiko thirikari ndingihota kuiga ugitiri ni kumaanisha o nio mabangite kurehe wagagu. Thirikari niyo nyene guns, tutigei kuhenania, tutigei gutinda tukira na ngadu. Thirikari niyo ina mubango uyu na ikoro ndiri na confidence ati ni gushinda ni itikire tene ni tene. Ni njitagwo Ng'ang'a wa Njeri na Kariuki. Angikorwo githurano giki kia Karau ni kuratuika ni gikagomirwo ni ngahiha, ni mego postpone na gitiko nigetha mongerere thiko na gitigwike na gitigekika. Tukoria thirikari niyo nyene ugitiri na niyo twihokete ituigire ugitiri. Agikundi kihota kuigira IEBC na kura cituri mwananchi wa kawaida niwe kuhota kuigira ugitiri. Ithuĩ tukauga ithuĩ tutikana imo kihoto gia gugathi guthura na mweri 16. In fact no turoria ciaca cingithirite agikorwo thirikari ni irona mbeca cia development, ni irona mbeca cia kugura gasi, ni irona mbeca cia kugura tutaru, ni irona mbeca cia gwaka bara, ni irona mbeca cia kuheana handouts, no mbeca cia gukarugamirira security. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Maabitha thirikari kana aruti wĩra mũingĩ nĩ moritio metheme kaimana gwĩkuruhania na ũteti wa mĩahũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nderetana rĩkĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo, akĩerũta maabitha thirikari arĩa makoretwo makĩnyita itemi inene kampeni-inĩ cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩeri arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Makiaria hindi ya mihango ya kuheana marua ma gutwarithia ngari kuri mbeu njithi 150 a kuma Kajiado ya Rugongo aria marikitie kwamukira mathomo rungu rwa kigina kia NGCDF. Atongoria ya matongoretio ni mubunge Onesmus Ngogoyo morotete aruti wira a thirikari aria maratabania kambeini cia mwena wa Olkarau makiuga ino ni ndeto itafatie. Waziri wale wafanyikazi wa serikali wanaenda Olkarau wanakiuka sheria. Yaani mpaka wamekuwa jeuri, wanapeleka meli huko. Meli. Yaani mahali hata hakuna ocean wamepeleka nini? Hiyo pesa wanapeleka kwa mambo ya election hapo. So wapeleke kwa mambo ya capitation. Waache pressure mingi na mambo ya uchaguzi. Leta kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, fanya kazi ya serikali. Thirikari ni murona mathina maria twinamo. Ira ni turonire andu aitwa health makigoma ni kwaga mishara. UHC makoretwo mena thina muingi muno. Ate nginya meri iratwarwo na kou. Tugacoka tukona indo iria irarutirwo mbere iratwarwo Olkarau ikahenia andu aitu. Turara andu aitu ati muko mwe maitho na tuge hau tutiranyitanira na thirikari. Na wafanyikazi wa serikali yetu ambao wanafanya kazi wasiingilie mambo ya siasa. Wawachane na wanasiasa, wafanye kazi yao na wao wafanye kazi ile wamepewa. Oho mbeu njithi na muingi ni moritie kuiga thayo na gwithema na ciiko cingithoga thayo wa muingi riri twerekeire kambeini-ini cia githurano kia mwaka wa 2027. Tufanye siasa ya amani, tusitize mambo ya amani. Hiyo ndo huwa kitu inaitwa elections, ni kitu ya siku moja, it's just an event kitu ya siku moja, tuchague wale viongozi ambao tunataka, ambao wanafanya kazi na wananchi. Hii mambo ingine ya kupigia viongozi kelele, tafadhali tuache. Ihinda-ini riu Ngogoyo akiuria kiraniro kia thirikari gia gwitikiria ungania wa igoti ria runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli ugucoka kuri thirikari ya Kajiado kihinge. Tuliandikiana last year November na rais akakuja. Mimi nataka kusema rais, usitudanganye kwa mambo ya Amboseli. Amboseli ni yetu na Amboseli ni ya Kajiado. Na tunataka KWS watoke Amboseli, watoto wetu waajiriwe wapi? So nataka niseme, kwa hiyo tunaungana na Olelengu 100%. Amboseli belongs to Kajiado. Gerifo tera Inoro FM kuma Rungai Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiari. Tugitigana na icio riu tuhukire riboti ire tukurongoreria na njira ndiku tabarira-ini ya utauku hwaini wa mothe. Na thirikari cia matura ni cirongereirwo ciringi bilioni 13 mwaka-ini wa kigina na gukinyirio ciringi bilioni 428 iria cikugairwo kaunti 47 guothe bururi-ini. Na mutaramu wa maundu megie wonjoria na utonga wa bururi Dr. Steve Gachie augite he bata thirikari cia matura cithurime na kinyi urehi wa mishara hamwe na ungumania amu kuu nikuo mbeca nyingi cia muingi cikoretwo ikiurira. Na ta uria Weru wa Mwangi aratariria naguo muingi ugite ona thengia ya mbeca icio guthii na mbere na kuongerereka matura-ini gutire na uthii wa na mbere ukoretwo ukioneka. Mwaka-ini wa kigina wa 2026-2027 niguo thirikari cia matura cigukorwo cikiamukira kigina kinene makiria kuma riria gatiba ya mwaka wa 2010 yahitukirie ugai wa mahinya kuria cirakorirwo cigithukirwo muigana wa ciringi bilioni 428. Dr. Stephen Gachie akiuga ati urihi wa mishara na ungumania ni muigwa munene hari thirikari cia matura. Wabere no muhaka county interrogate the spend ya besha, especially on recurrent expenditure. Nigetha ciekire efficiencies hari uhuthiri wa besha kugiriria wastages. Kigina giki gigukorwo gikigayanwo na formula iria yahitukirio ni bunge ya bururi. Gicunji kia 45 hari igana gikigayo kuringana na uria county iri na andu aingi. Gicunji kia 35 hari igana gikigairwo county ciothe ciganaine. Gicunji kia 12 hari igana gikigayo kuringana na ikiro cia ukia ohe county. Nakio gicunji kia 8 hari igana gikigairwo county kuringana na unene wayo. No mwaka county irumirire the ratio, the minimum of 30% of their budget ifatire guthie hari spend ya development. Na number 4 hihi irongorerie kuriha pending bills. Gabriel Wachiruri kuma Mang'u ya Rugongo akiuga ati kigina giki kiguika kiri kinene na gia gukenia andu no gitiganaine na utungata uria ukinyagira muingi matura-ini. Mbeca icio ni nyingi muno na ni njega na ni mbeca itukenagia. Wiki gwetwo ni tuiguire mbeca njega muno na igatukenia, but the effect is never felt on the ground. Tutionaga uria mbeca ici reko nginya county tukaiguaga ni mwaheo mbeca nginya cia mabarabara
na mwaka nä kå rä budget ya mabarabara no må tirä barabara muonaga igithondekwo mothe kenda mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 thirikari cia matũra cithingatĩtwo kwamba kũrĩkia tabarĩra iria cianjĩrĩirie handũ ha kwambĩka ingĩ njerũ. Hihi kũrora mĩtaratara ĩrĩa kaunti ĩrambĩrĩirie tondũ gwatigara mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthurano kũgeria kũrĩkia projects iria ciambĩrĩirio gũkĩra kwambĩrĩria ingĩ ng'eni. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Nĩ ngatho Wero wa Mwangi na mũthikĩrĩria tondũ we nĩwe ũkoragwo kũu matũra-inĩ kũrĩa thirikari cia matũra ikoragwo igũkinyĩria motungata no twere kũmenya hihi nĩ matanya marĩkũ ũrĩ namo mwaka-inĩ wa kĩgĩna nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya nĩ mekũ improve nĩ tondũ wa kĩgĩna kĩu kĩrongererekire gĩa ciringi bilioni 13 gĩtararĩho mwaka ũcio ũrathirire wa kĩgĩna no twende ningĩ no gũkorwo na mendekithia maku ma maũndũ marĩa ũngĩenda mekĩrwo mũno nĩ thirikari cia matũra nĩgetha we ũrĩ ta mũikari wa kaunti fulani ũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngwamũkĩra mawoni maku ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere ikundi cia Kenya National Human Right na Elimu Bora nĩ itemanĩtie hoya igoti-inĩ cikĩenda mĩhang'o ya kũhingũrwo kwa nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo ya Melin Waithera thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi ĩrũgamio nginyagia maũndũ ma kĩũgitĩri marĩa mendekithĩtio makinyanĩrio. Ikinya rĩu rĩũkĩte oro rĩrĩ arutwo macokereirie mathomo thutha wa thukuru ũcio wa airĩtu kũhingwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩire ikuũ cia arutwo 16 na angĩ magĩtigwo na nguraro njũru. Mwandĩki wa Ngigĩ wa Nyamũ harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Igoti inene rĩa Naivasha kũhĩtũkĩra jaji Cecilia Gĩthua nĩrĩo rĩamũkĩrĩte ihoya rĩu kũrĩa ikundi icio cierĩ ciũrĩtie nyũmba ya Melin Waithera ya gũkomwo ndĩkahingũrwo na kuga kwĩna maũndũ mendekithirio nĩ anyitĩte thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie arutwo 16 gũkua na kuona arutwo nĩ macokereirie mathomo. Maũndũ macio mabatiĩ kũmũrĩkwo na njĩra ya naihenya mbere ya ndomu ĩyo kũhingũrwo. Mahoya-inĩ ma ikundi icio cierĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na mĩtino ya mĩaki macukuru-inĩ kuma mwaka wa 2024 na nĩguo kuonania ũritũ ũcio makahoya nyũmba ĩyo nene ya Melin Waithera ndĩkahingũrwo mbere ya maũndũ macio mothe maroretwo kũrĩa maugĩte marahiũka kũhĩta maumĩrĩra ma mĩtino ta ĩrĩa ĩkĩkĩte hau kabere gwĩcokera. Jaji Cecilia Gĩthua agĩkĩra mũhũri ihoya rĩrĩ na kuga nĩ rĩrabatara kũmũrĩkwo na njĩra ya hinahi kũrĩa orĩti arĩa othe makuruhanĩtio mamenyithio thĩinĩ wa thikũ 7 itanathira. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra arutwo mathukuru-inĩ ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra arutwo kũgoma, thirikari nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthuthuria kĩhumo kĩa mĩgomo ĩyo na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra arutwo mathukuru-inĩ macio. Minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba nĩ woheanire ũhoro ũcio akĩaria mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria mwaka mwerũ wa thukuru wa secondary wa Kĩhate twana mũrĩkitũ Theuri wa Mbogo aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mĩgomo ya arutwo ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ ya mathukuru ma secondary, thirikari yugĩte nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩbatiĩ gũthuthuria na gũka na kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa mĩgomo ĩno. A lot of unrest in schools and we are addressing it. As I indicated earlier, we have formed a multi-stakeholder team that cuts across from parents, people from the Ministry of Education, from church, from the NGOs that deal with education, so that we can look into the issues that are affecting our learners and our institutions that are causing this kind of unrest and this kind of indiscipline, in order for us to go to the root cause and deal with it. The effects of social media, the issues relating to parenting, all these issues will be looked into by the multi-stakeholder team that we are setting up. It should be gazetted in the next 1 or 2 weeks so that they can start work, and with it we are hoping that we'll be able to root out the problem that has bedeviled this sector relating to unrest that goes to 1902. That's when it started in this country. Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Ogamba nĩ ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩhate mwena wa Mũkũrũ-inĩ, akiuga arutwo arĩa maratharĩkĩire arutani thukuru-inĩ wa secondary wa Nyambisase nĩ magũtacũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho. There is a team that is already on the ground collecting the data and collecting the evidence that will be able to update you on the action that is being taken, but action will be taken against those
those students. Akiaria ihindi ya igongona ria gwaka werũ thukuru ucio minista wa urimi Mutahi Kagwe uri ni murutwo wa tene wa thukuru wa secondary wa Kihate akiuga gwaka werũ gwa thukuru ucio niguo kwambatiria ikiro cia githomo thukuru-ini uyu muikariri giti wa Safaricom Foundation Joe Ogutu akiuga ruhonge rũu rutanyite gukinyaniria waki wa mathukuru 500 guothe bururi-ini. In Mukurweini, a student in Kasipul Kabondo, a student in Wajir, a student in St. Mary's School in Nairobi, they feel like equal Kenyans. So I don't think people will quite appreciate the importance of something of this exercise. That our learners have to be globally competitive. The facilities that will be done here, once it is done and where the contractor has confirmed that it will be able to deliver this in 9 months, which means by end of first term 2027, the facilities here will be better or comparable to the very best you can find in this country and beyond. Hadu-ini Hainoro FM kumaka untea Nyeri Jeta Theuri wa Bago. Minister wa migunda na miako guku bururi-ini Alice Wahome ni akomithitie miario iria ikoretwo igitheremio ni muruna wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku ya kwendekithia gitaro kia Mount Kenya kiganio maita meri mwana wa irathiro na mwana wa ithwiro. Minister ucio kiuga mwena wa irathiro ni ukoretwo utiganirio na njira nene kiuthii wa na mbere. Akiaria mwana wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a, Wahome augite kuma ndemi na mathathi gitaro kia Mount Kenya gituire kiri kimwe na gitire hindi amwe na nginyitanira na aria makoretwo makiendekithia gitaro kiu kia huranio maita meri. Mwandikite muhuru wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira no ri no horo ucio makiria. Minister Wahome arauga miario ya Ruku ya kugeria kuonania ta ithwiro ria gatagati wa bururi rituire rihinyagiriria irathiro ya kuhotomia mihang'o ya munene wao ndundu-ini ya minister uria nowe mutongoria wa bururi William Ruto ya kugeria gucokia uge wake gitaro-ini gia gatagati wa bururi kuria Wahome umite ithwiro kaunti-ini ya Murang'a nake Ruku akiuma Embu irathiro-ini ria gitaro giki. Mount Kenya ndiri yatuika east na west, aria marahunjia eastern west ni acio tutinginyitanira na ni njui iyo ndingiteithia mitaratara itu ta kiama muungano witu wa Kenya Kwanza urabatara uritu wa andu othe me hamwe no ti kugayania haha na haha. Atokuhotomia gikabu gia kura amwe Wahome arauga miario ta iyo ho no ihurithanie muingi to wa Gikuyu, Embu na Meru indi nginya kabira iria ingi riria kwagia na miario ya gucicakithania. Hindi iria gema yathondekirwo yari Gikuyu, Embu, Meru na kuria andu baugaga ikamba riariho kana akamba. Koguo ni twathiete beyond meaning ukiuga Embu kwina Meru kwina Tharaka ona ikamba ririho na riu koguo ri uhoro wa gutwika ati kwina Gikuyu kia haha na haha na haha ithui turi andu a rugongo ruru kana uraria wogomorete hanini tondu umite Embu turi andu amwe. Eri no kinyito baru ne muingi na atongoria aria mekinyitie twaregana na uhoro ucio tondu ithuothe twi kindu kimwe. He mundu mwe thiini wa Bible etagwo Dio Terefe arutaga wira wa kumunya handu ha kuhanda uguo tutingitikira hindi ya turahanda nake amunyage. Hindi ria ajite kugweta uhoro wa Mount Kenya East na Mount Kenya West ndi kuharagania arahagania kura cia President Ruto na thiini-ini wa urumwe witu wa Mount Kenya ona President we mwenyewe agenda yake ni ya kunyitania bururi wa Kenya. Wahome aritie maya riria acemanitie na arugamiririe ikundi ngurani kuma Kigumo hari kiria aroneka ta kwarira gitama gia gituro kia ugavana Murang'a githurano-ini kinene giukite. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni moritie thirikari itheme kugura mucere kuma na nja wa bururi riri mucere muingi wa arimi a Mwea ukomete makumbi-ini. Na akiaria mwena wa Mwea, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Engineer Gacoki Gitari augite thirikari ikoretwo ikigura makonia 1,860 ma mucere wa arimi o muthenya. Akiuga mena mwihoko gwikinya mweri-ini ukite wa 8 makiria ma makonia 60,000 maria makomete makombe-ini ma thothaiti ya MRGM ni magakorwo maguritwo mothe. Gukira uguo ugite mubango wa thirikari wa kwenda kugura tani 490 cia mucere kuma na nja wa bururi. Mucere wa arimi guku bururi-ini utambite kugurwo ni kuna murimi guoko. Na Gitari aheanite uhoro ucio thutha wa igoti nene gwathana cira wa gutetia thogora ya mucere kuma na nja wa bururi utangikirwo na ihenya kura ningi riathanire thirikari itamanie maratathi mothe megie thogora iyo ihinda-ini ria thiko 7.
no njuge mucere witu wa moyo tari mugure ri tutirenda mucere ungi uke witu wa mbegoro wothe na ugoro na bei njega na ni ndu mucere ucio ri noguo ukaga ugacokora mucere witu Kirinyaga mucere witu ukagwa bei koguo tutikwenda mucere wambirie kwiko na nituguthikenya kwa Nyondo Bandi tumwire uguo no ni ndu ndirigwa mucere witu no uragoro ni maragura 1,600 ba itendeire wona marikia kugura angoro gutari mucere ni marete video no ria tuna mucere tutikaretagiro ni niguo ratumiro ucokora mucere witu ugatukanio mucere witu kaga bei otire ugire mucere witu tagurito utegetio koguo ni wega tuombe kotiruri mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu Murang'a County metumi ndigi maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu kiu mathomete kana kiu mena kio gikirwo hinya wa gutuma nari mone kawira mangiruta ga gwiteithia thiino wa miturire yao. Ni mutungatiri wa kanitha wa Anglican County-ini ya Murang'a Bernard Kamau agitara andu ethi haria marikia kigeranio gia KCSE bata wa kwaga kwimena riria mundu aga kuhituka uria angienda. Amerite mundu no atwarithie na mbere mathomo make na njira ya kuingira thukuru cia kothi cia moko hamwe na kuhuthira kiheo kiao mundu wega. Anake aria maremero ni guthie ringi university makiremo ni guthie secondary moka na iheo iria menacio na thiini wa iheo cio menacio cikahuhiririo na kuonererio undu umwe kana maundu meri cikahota gutwika kiheo kingituma matwike akuona mweke wa muthenya kana gwithukumira o muthenya ingiro kurigiriria andu othe ukirai tunyitane nigetha ayuthia aitu anake na iritu mone uteithio thiini wa miturire yao. Ndeto kimurutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Riu nĩ tuingire Kiambu County twirwo uria gutariĩ. Arimi acai kuma matura ma mutura na Kimangu Gatundu ya Rũgongo ni matiteti igoti ria thendi nyanya riria thirikari iragathikĩire aguri munanda-ini wa Mombatha. Macani maya nimo makoretwo mari uteithio witu riria twi guku tukirima ni to turi arimi na turi arimi ya macani na migunda koguo ni turahoya thirikari ni to turaigua kwina igoti rigathikitwo kurwa yahota ituteithie twehereri igoti riri. Ni igoti riria rianjĩrĩirie kurutithio wira tariki 1 mweri wa gatano mwaka uyu na riria ritumite aguri aingi gutiganiria cai wa Kenya na guthii kugura cai wa bururi wa Rwanda. Maundu mothe ni macenjagia ethe mbeca na njira ingi tondu njira ikiri nyingi cia gwetha mbeca ciake iria arenda na macani twina mimea ingi tungihanda tiga macani. Ndeto kimurutio kuma Gatundu ya Rũgongo ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Aikari a kaunti ya Uasin Gishu ni mathiete na mbere gurio mehuge niguo matikaingire mutego-ini wa ekinae aria marahuthira njira ingi kuhingia wikinae. Kamanda wa borithi wa kaunti no Wilberforce Sicharani augite ati no ukorwo uri undu mwega angikorwo mundu ni akumenyithia andu aria maikaranagia hakuhi nao kana ahurire maabitha a borithi vithimu angikorwo ni akuigua undu utagiriire ugithie na mbere nja wa nyumba yake. Mara mingi tumeona hata wanafungua maji tap, so wewe ukisikia maji nje na inamwakika unaenda kusima, wakati unafungua mlango ndio wanaingia, so crime inaendelea, so dynamic siku hizi inaendelea kipatilika. Ritana riri ikitio rorire aikari a matura matiganite kaunti-ini ino mathiete na mbere kuria maabitha a borithi gutwarithia mugururio mathaa-ini ma utuku magikaya iguru wa kuhaguka kwa ugitiri na security thiini wa itura ria Munyaka no njuge ongererwo muno ongonera mekaga patrol mathie na mbere na gwika patrol muno mathaa macio mathaa 7 thaa 8 ni kwagirire gukorwo patrol igithie na mbere. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Arbaga kwihuga urego ndikorwo rori one emwe ina muthanga miakinyira moke maturekerie mwena owi ni mwingi uria ukoretwo ukivitukira thiini wa ndaraseno ya karira ria ikoragwo thiini wa rwiru rwa Thiva na uria ukoretwo ukiria thina gwa kavinda kanene no kuivinda ri ndaraseno ni thiite na mbere na gwako guku mwingi uri na mwivuko ati ni guthira ni venya uria gwakorwo gukivoteka guku aingi magitaririo uria marakoretwo mari na thina munene eria megukorwo makivitukira thiini wa ndaraseno mari na bikibiki angi mari na ngari na barabara ino kana ndaraseno ni ikoragwo ikivuthika na njira nene kuona ni inyitanithanitie icagi cia Karira, Nguka,
Kangiciri o vamwe na Ndrome na ingĩ nĩmakoragwo magĩtwara kwendia magetha mao thĩinĩ wa taũni ya Ngorobane. Koretwo ĩgĩtũthĩnia kwa ivinda rĩnene no rĩu kwa ivinda rĩrĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩthondekagwo na nĩ ĩthiĩte na twĩna mwĩrĩgĩrĩro nĩ gũkũrĩka na kũringana na follow up ĩrĩa tũgeretie gwĩka ithuĩ ta ithuĩ kwanza tani wa mũthigiti tondũ nĩ thiagaga nginya obici ĩyo nĩ twaranagĩria nginyagia na mĩrĩma ingĩ direct Bũthĩra Ndeto ũkĩmũrutio kuma thĩinĩ wa ndaraceno ya Karĩra Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ngatho cia mwanya kũrĩa rĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũthondekera riboti njega mohoro-inĩ maitũ na nginyagia mohoro-inĩ kĩmũrutio. Rĩu ngũnyitio ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na thirikari cia matũra nĩ iragaĩirwo kĩgĩna kana cigaĩirwo kĩgĩna kĩa ciringi birioni 428, kĩgĩna kĩrĩa kĩongererekete na ciringi birioni 13 kuma igai rĩa mwaka mũthiru, kuona mwaka-inĩ mũthiru thirikari icio cia matũra ciagaĩirwo kĩgĩna kĩa birioni 415. Noguo nĩ kuga kĩgĩna gĩkĩ kĩa birioni 428 nĩ gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana kĩa audited national revenue kana mathabu ma thirikari marĩa marĩkĩtie gũthũrimwo na makahĩtũkio. Ũguo nĩ kuga atĩ gĩgatiba rĩu thirikari nene nĩ kinyanĩirie mendekithia marĩa maheanĩtwo gatiba-inĩ ya bũrũri magũtigĩrĩra atĩ thirikari cia matũra iraheo minimum ya gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa recently audited national revenue kana kĩgĩna gĩa bũrũri kĩrĩa kĩrĩkĩtie gũthũrimwo na gĩkahĩtũkio. Na rĩu mbeca icio na citorũ ciaingĩha na ciringi birioni 13 maita maingĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩ kwaga kuoneka impact. For example, Nairobi City County ĩhetwo ciringi birioni 22.1, Nakuru birioni 14.9, Turkana birioni 14.3, Kakamega birioni 14.1, Kiambu no nĩyo ngwĩciria rutaga mbeca iria nyingĩ mũno ciringi birioni 13.5 na Lamu no kanini birioni 4. No ona mũno tu ũingĩ ta mũhũthĩrĩre mwega wa mbeca ici nĩ tondũ cikoragwo ciumĩte magoti-inĩ ma mũingĩ, na maita maingĩ ũkoraga mbeca ici waigua cigĩthomwo mabirioni maingĩ ciũragĩra recurrent expenditure. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcara, maũndũ ma mawabici, mandathi marĩrĩo, cai ũrĩnyuo, ngathĩti ĩrĩthomwo, maũndũ macio mothe, ngari ĩrĩkĩrwo maguta ya atongoria arĩa marĩ kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra nĩ recurrent expenditure, tondũ ithiaga o ikĩongererekaga o mwaka ũkoraga marahũthĩrĩte birioni cigana ũna rĩu nĩ ciongerereka. No motungata ma mũingĩ nĩ rĩmwe nĩ maregaga gũkorwo makĩgacĩrithio ũrĩa kwagĩrĩire, ũkĩririkana atĩ motungata ta ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved. Ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ ũkoragwo ũrĩ rungu rwa thirikari cia matũra, ũguo rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ũgakora itirĩ na ndawa, ũbatiĩ kwĩyũria gavana waku aheo ciringi ici birioni ici ciothe agaĩrwo rĩ, na mũrĩ na own source revenue rĩ, mbeca icio acokaga akaihira kũ? Nĩ tondũ nĩ habatiĩ mbeca ici ciumo thutha nĩ maendeleo maigana mũigana ũcio wa mbeca. Nĩ tondũ cingĩkĩa gũkorwo nĩ iratwarana na maendeleo, ona andũ matingĩkĩona bata wa thirikari cia matũra gũkorwo ikĩgaĩrwo. Angĩkorwo cikũgaĩrwo mbeca thirikari ikorere mĩcara-inĩ atĩ thirikari itingĩhota kuongania mbeca ciacio cia own source revenue cirũgamĩre mĩcara ya andũ arĩa mararuta wĩra thirikari-inĩ icio, matigĩbatiĩ gũkorwo nginya na aruti a wĩra acio at all, because nĩ ta wandĩkĩte mũirĩtu waku wa nyũmba ũgacoka ũkandĩka gardener no ndũrĩ na ũhoti wa kũmarĩha, ũreterera
muciari waku ati no uri kuhe mbia nigetha mbeca icio akuhe akurutira muhuko nicio kuriha nacio muiritu waku wa wira na gardener kana mundu uri ungi wandikite gwaku uguo thirikari cia matura it's high time mo enhance muganirie wa own source revenue ta kule county ya Murang'a ni koragwo iri example njega mamuvire kuma gaciringi ga milioni 600 magithii iguru me over $1 billion na mbeca icio cingĩhũthĩka wega na mĩcara kweherio list na pay slip ithambio kwage gũkorwo na ghost workers. Mbeca icio no ihũthĩke wega aruti a wĩra marĩhwo na own source revenue cia county na cio cingĩ equitable share ciauma kuma kũrĩ thirikari nene cigakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ tondũ thirikari cia matũra nĩ ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki mũnene ũguo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa ũrĩmi na mangĩ maingĩ ũhoro wa maĩ mũndũ macio mothe marĩ rungu rwa thirikari cia matũra na cingĩhota kũgacĩrithia motungata macio kũrĩ mũingĩ ona mĩtũrĩre no yagĩre kũrĩa matũra-inĩ. Twambe tũikũrũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitane na mwandĩki witũ Robert Wamaina atũrehere MCA wa Naivasha East mũndũ gwĩtwo Mariamu nĩgetha atũtarĩrie hihi marĩta ma MCA tondũ nĩo mahĩtũkagia bajeti makaroketi mbeca ina cigathiĩ kũna kĩgĩna kĩna gĩgathiĩ hana kĩrĩa kĩngĩ gĩgathiĩ hana. Hihi bajeti ĩno na nĩyo ya mũico ĩngĩtuĩka atĩ nĩ kũhũthĩka mwaka mũgima mbere ya ithurano nene cia next year mabangĩte atĩa nĩ project irĩkũ cia mũingĩ mekĩrĩire nĩgetha ona gũgĩthiĩ gwĩka campaign cia next year a Kenya arĩa marutagwo kana matinĩgio igoti makaugaga nĩma nĩ tũrona umithio na tũgĩthiĩ gũthurana tũrathiĩ gũthura mũtongoria tũrathiĩ gũthura governor tũrathiĩ gũthura senator tũrathiĩ gũthura woman rep tũrathiĩ gũthura MCA na mũbunge nĩ tondũ nĩ mekĩte kaũndũ nĩ tondũ aya othe waigua ndagweta kũrĩa marĩ kinya mbeca ciao iria ciothe maheagwo okorwo nĩ woman rep kĩgĩna kĩrĩa heagwo okorwo nĩ mũbunge NGCDF ciothe ithiaga kũrĩa kaunti-inĩ so kaunti nĩ ibatiĩ gũkorwo developete tondũ kaunti yaheo county government maheo mbeca ici cia kuma kwĩ thirikari nene macoke mongane ciao mũbunge nake oe ingĩ kwĩ thirikari nene atware kũrĩa mũbunge mũtumia nake taguo maũndũ macio mothe mabatiĩ kuoneka kũrĩa maendeleo magĩthiĩ na mbere nĩgetha kaunti ĩno yathiĩ na mbere wega ĩrĩa ĩngĩ ĩthiĩ na mbere wega ĩrĩa ĩngĩ ĩthiĩ na mbere wega ciothe rĩu ciacoka cianyitana bũrũri wakorwo nĩ ũthire na mbere nĩgetha kũrĩa kũrarĩ na mathĩna ma barabara kaunti ĩno yaka barabara ĩgakinyia harĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ĩngĩ nayo kaunti ĩngĩ ĩkoerera hau tũtingĩgakorwo na mathĩna ta macio makoretwo magĩcaithia a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Tũbe tũikũrũke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru Robert Wamaina tũrehere mũjumbe ũcio nĩgetha thutha ũcio nĩ ngũhota kuona kana nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna. Mũnga wa Waithĩra nĩ ngatho na hwaĩ-inĩ ũyũ hũrĩte kambĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ĩmwe kwa ĩmwe ngĩnyitanĩra na MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro nĩwe Karanja wa Mariamu tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ ya ũmũthĩ tũigue hihi mũheshimiwa ngwamũkĩre thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũtaũku ũmũthĩ na ũtwĩre kĩgĩna kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩgaĩrwo thirikari cia matũra nĩ ũrona tarĩ kĩgĩna kĩiganu na makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru kĩgĩna gĩkĩ gĩgũteithĩrĩria atĩa harĩ ũthii wa na mbere. Tucokerie seneti ngatho tondũ seneti nĩ yageririe mũno kũrũa na mbunge ya bũrũri tondũ wĩra wa seneti nĩ kũhakikisha atĩ devolution ndĩnakua na rĩu nĩ tũrahotire thirikari nĩ ĩrahotire gũtũhe mbia iria waigua ikĩrehe thĩna mũno ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ibothate igĩcoka tũgĩũka twendaga boite na kadhalika no rĩu thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ atĩrĩrĩ mbia iria kaunti iheagwo nĩ thirikari tikoragwo injiganu tondũ thirikari o harĩ department hatirĩ bata wa thirikari okorwo nĩ mwena wa health ĩkorwo na minister ũrĩa ũrarũgamĩrĩra health for example thĩinĩ wa thirikari akorwo na mbia nyingĩ gũkĩra thirikari cia matũra ciothe ihamwe we agatigĩrio ciringi 90 no kaunti ikaheo ciringi 10 ithuĩ ta county government nĩ gũcituragwo iracituragwo na ũhoro wa bataraitha igakorwo igasupply na ndawa. Mũrĩ ta mbunge ya Naikuru nĩ
ndĩronire kiumia gĩthiru mũkĩhĩtũkia bajeti ya kaunti nĩ atĩa mũgũgĩkorwo mũgĩka ta mbunge gũtigĩrĩra atĩ mbeca ici ciakorwo ikĩongererwo harĩ ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa kĩroka gũkũ matũũra-inĩ citinakorwo ikĩanangwo kana kũũrĩra kũingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kũgerera ungumania. Mbunge itikoragwo na hinya, thirikari cihana ngui njohe, nĩ kĩgui kĩnene gĩtagwo British Bulldog, no kĩohetwo na nyororo, na mũndũ ũrĩa ũkĩohete nĩ gavana arakĩra sa gĩkarume no akagucia nyororo. Koguo gakora atĩrĩrĩ, ũhoro wa corruption ndĩrĩ hĩndĩ mbunge nyingĩ ikarũa naguo wega. Koguo ũkoraga atĩ tondũ MCAs monaga ta maigĩtwo nĩ thirikari ya gavana, gavana agakorwo na hinya mũingĩ akahinyĩrĩria assemblies, no assembly ĩkariganĩrwo atĩ watho kĩwatho nĩo mena hinya gũkĩra thirikari. No rĩu tondũ mũndũ ũtarĩ kĩndũ, mũndũ mũhũtu etaga gũtirĩ mũndũ atangĩteithia, rĩu andũ MCA maigirwo na ng'aragu, gũtirĩ mĩcara, rĩu monaga gavana rurumanda makahũra makobi mecirĩtie nĩ borithi amĩka aima mĩeo mageciria nĩ gũtheka makahũra. Koguo gakora mbia nyingĩ nĩ irora tondũ MCAs matiĩtĩkagĩra kũiga oversight tondũ nĩ maretigĩra gavana. Mahinda kwa mahinda nĩ tũkoretwo tũkĩigua mũhecimiwa mũingĩ ũkiuga maũndũ marĩa marahĩtũkio nĩ thirikari cia matũũra kana mbunge cia kaunti matikoretwo makĩkorwo kana makĩrongoreria maũndũ marĩa maragia mũingĩ matũũra-inĩ. Inyuĩ mũrĩ ta mbunge ya Naikuru nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩ bajeti ta ĩrĩa mũrahĩtũkirie nĩ ya Wanjikũ we mwenyewe na mũikari wa Naikuru ũrĩa wathuranire? Ithuĩ thutha wa bajeti ĩrĩa ĩhĩtũkagio nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo tũgathiĩ gwĩ public participation. Public participation yarĩka tũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo public validation. Public validation nĩyo mbunge yũkagĩra kũrora kana public participation maũndũ marĩa andũ maigire rĩ nĩ mekĩrwo. No rĩu thĩna mũnene na maũndũ mekĩrwo gũkoragwo na maũndũ twĩtaga roll over. Ũgakoraga atĩ thirikari ĩno yarũrire over maũndũ maingĩ, ĩkĩroll over maũndũ maingĩ, koguo gũtirĩ maũndũ mekagwo. Koguo nĩ ũndũ wa roll overs ũgakoraga bajeti ndĩratekereza. Ta rĩu Naikuru ĩno twekĩrire mbia cia bara 2.4 billion up to today. Mabarabara ti marĩme, twekĩrire mbia mweri wetandatũ, rĩu tũrorete mweri wetandatũ na barabara ti nene, na El Nino nĩ kũrora ĩrorete gũka tondũ gavana thiria kĩoya kĩndũ gĩtagwo G2G, governor to government, atĩ gavana no ũrakontrol nginya waki wa barabara, na rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũrĩte Naikuru. Ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ tũkoretwo tũkĩona ona gavana hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya Public Accounts Committee, nĩ tũronire ciũria ciĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru irĩ kĩremithia ona kĩratũmire gũkĩgĩe na wagagu thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Nĩ atĩa mũreka mũrĩ ta mbunge kana ajumbe a mbunge ya Naikuru gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wathukĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩiganu na gũtigĩrĩra ona thibitarĩ cirĩ na madawa, aruti a wĩra nao nĩ makorwo amwe makĩandĩkwo permanent and pensionable ta ũrĩa kweranĩirwo mũkĩingĩra thirikari-inĩ ĩno? Nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtinathingitha? Mbia nĩ twaheo no mathibitarĩ maitũ ona rĩu athiĩ PGH ĩno, PGH nĩ thibitarĩ yo nyenewe thibitarĩ ya PGH ĩrorete mocarĩ nona high dependency unit tondũ wa kĩ thibitarĩ citũ nĩ irarĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo SHA. Rĩu gakoraga atĩ SHA ĩna mathirĩ ma kaunti. Naikuru for example SHA ĩna 1.6 billion ĩtarĩ ĩrarĩha, nona claims ciekwo itireka, koguo thibitarĩ nĩ gũkua irakua. Koguo ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ ona twatinda itikandĩka andũ, itikahota kũgũra ndawa tondũ ningĩ ndawa no nginya tũgũre gwĩ KEMSA. KEMSA nĩ thirikari nene, ũrakora ndĩragũkombera. Koguo thirikari kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka okorwo nĩ ĩrona ndĩraririci mbia nĩyoe mathibitarĩ mothe. Mheshimiwa wa Mariamu tũgĩtiriha, hihi nĩ gũgũkorwo na kĩndũ mũgwĩka gũtigĩrĩra mbia ici nĩ ciahũthĩka wega makĩria mwaka ũyũ wa mũthia twerekeire kambĩini-inĩ? Niĩ nĩ kwenda kwĩra Akenyans tigani gweterera maendeleo mwaka ũyũ. Bajeti ya mwaka ũyũ nĩ kũiyũraiywo, bajeti ya mwaka ũyũ nĩ ya kũbaindi campaign. Nĩ ngatho mũnga, ũguo nĩguo maũndũ mahana. Ũcio nĩ Stanley Karanja wa Mariamu, ũcio nĩ ewe MCA wa ward ya Naivasha East kũrĩa mwena wa Kĩnongi Naivasha. No ndagĩka-inĩ ĩno njĩtĩkĩria ngũhũndũrĩre moro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengi mũno Robert wa Maina na mheshimiwa wa Mariamu. Na wa Mariamu nĩ atũraga ngorauga tũtigatanya maendeleo mwaka ũyũ wa kĩgĩna nĩ tondũ mbeca nyingĩ cigũthiĩ gũbandi campaign. It's very sad. Aya ndĩra kũrora ndũmĩrĩri cigana ũna. Thirikari cia matũũra nĩ wega kũheo kĩgĩna kĩnene, no gavana Badilisha ambia twenjere kĩara gũkũ
kwa rodi tondu kia giko giteagwo barabara ni Paul Mwangi wa Kigosho. Niĩ ndĩ mũikari wa kaunti ya Nyeri ingĩenda maũndũ marĩa tũheanĩte thĩinĩ wa public participation megiĩ mental health, GBV rescue center na maũndũ ma mbeũ njĩthĩ mekĩrĩrwo mũno. Ũcio nĩ Gĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe Mathera. Hello, mimi maoni yangu niseme sisi Gen Z tutafutiwe kazi na kukue na mutaratara mzuri na watumie pesa vizuri. Ucio reto shabiki wito Karis wa hapa Jeff David Kuma Kiajai mucarage othaya ningĩũria thirikari ĩrore health na security na education nĩcio niĩ irahutia mũno. Asante sana. Gatirango MC wa Njohi aruga itanya rĩakwa nĩ atĩ thirikari ya Nyandarua nĩ kũrĩkia tabarĩra nyingĩ iria itarĩkĩte kũrĩa kwa daraca ya Kĩambogo wa Njohi ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2025 na ĩgĩcoka gĩkwama. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njoraka Mahoha Mũrang'a arauga kĩgĩna tondu nĩ kĩrongereirwo arĩa masupplyaga indo makaunti-inĩ matige kũigũrũ mĩcara yao. Ndeci nĩ ndahota kũrora ndũmĩrĩri ciganona. Kĩgĩna kĩu gĩgũteithia andũ amwe nĩ Evangelist Stephen Karumba kuma Kiserian arauga kĩu kĩgĩna gĩgũteithia o andũ amwe anini. Ndĩrenda tũcoke ku kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha nake Kim Joa tũrehere aikari rĩu twamba tũigua mũtongoria rĩu rĩrĩa tũigue aikari nao hihi mena mawoni marĩkũ kana mendekithia marĩkũ. Kim tũrehere aikari acio amoro. Nĩ ngatho Jeff Mugawa wa Ithirana nĩ mataugo watarĩria ũranyamũkĩra kuma taũni-inĩ ya Moro harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩmũrĩka ciĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩragĩthukĩirwo thirikari cia matũra itegũte mahinda gwenda kũnyitanĩra na aikari a Moro hihi nĩgetha tũgĩkĩigue woni wao korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM no mwĩre ũrĩa wĩtagwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩkinya wa Kamau kuma gũkũ Moro. Njĩtagwo Charles Kamau wa 20 acres wa Gereka. Nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ thirikari cia matũra nĩ irakorirwo ikĩongererwo kĩgĩna makĩria. Hihi we nĩ wĩiguĩte ũhoro ũcio na wamũkĩrĩte atĩa? Nĩ njiguĩte ũhoro ũcio wa ũhoro wa thirikari cia matũra kuongererwo mbeca na ndĩramũkĩra ndĩga atĩ nĩ njĩra njega ũguo marongererwo mbeca na ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mbeca icio rĩ cihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ nguga atĩrĩrĩ mbeca icio ciraheanirwo nĩ mbeca njega cingĩhota kũruta wĩra mwega thĩinĩ wa Naikuru no ciagĩrĩire kũrutithio wĩra na njĩra njega tondũ itiraruta mbeca iria tũracianagwo Naikuru itirutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire cithiaga mĩhuko ya andũ. Nĩ ngatho na kũringana na woni waku nĩ sector ĩrĩkũ ũngĩenda mũno thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkorwo ĩkĩmũrĩka? Ingĩenda twamba tũrora rĩrĩ mwena-inĩ wa health tondũ thibitarĩ tũrabatara ndawa na tũrabatara maũndũ marĩa mothe mabataranĩtie na thibitarĩ na sector ĩrĩa ĩngĩ nĩ mwena-inĩ wa barabara tondũ rĩrĩa barabara citũ ci njega noguo tondũ gũkũ tũrĩ arĩmi rĩ noguo tũngĩhota andũ mangĩhota kumĩria mĩrigo yao na njĩra njega tondũ barabara nĩ njega. Ũguo noguo nguga tondũ rĩrĩ barabara nĩ ciagĩrĩire gũthondekwo na thibitarĩ tũtigae kwĩragwo thibitarĩ nĩ ciraruta wĩra na itiraruta wĩra tondũ mũndũ athiaga akandĩkĩrwo ndawa agacoka akerwo athiĩ akagũre ndawa. Ũguo nĩ tũkwenda thibitarĩ citũ cia Naikuru County ciyũrio ndawa na cikorwo cigĩthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi nĩ inyuĩ nĩ mũrona kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra ta kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na nĩ mũrona mawĩra marĩa mararutwo ta makinyanĩirie mbeca iria ikoretwo igĩthukĩrwo thirikari cia matũra? No njuge atĩrĩrĩ cikoretwo cikĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo ihoya rĩakwa rĩ atĩrĩrĩ atĩ mbeca cioka rĩ cingĩrio kũrĩa ciagĩrĩire okorwo tũiga nĩ barabara rĩ cigathondeka barabara tũiga nĩ thibitarĩ cigathondeka thibitarĩ tũiga nĩ ũhoro wa kũrora ciana rĩ cigathiĩ cigatwarwo mwena wa cukuru nĩgetha ikarora ciana. Niĩ na nĩ nguga atĩrĩrĩ mbeca icio cikaruta wĩra mwega na nĩ ũndũ ũcio rĩ ciagĩrĩire gũteithia sector ciothe kwanja mwena-inĩ wĩgiĩ manatharĩ ta hau haitũ twendiĩka tiga natharĩ ya private ĩho rĩ thirikari ya kaunti ndĩrĩ yoka ciana cithiaga haraihu mũno gũthiĩ
natharĩ. Na hihi nĩ thĩna ũrĩkũ mũnene iwe ũrĩ ta mũikari wa 20 acre ũrona wĩ hau hanyu ũngĩenda thirikari ya kaunti mũrĩke? Niĩ no nyende thirikari ya kaunti ĩmũrĩke maũndũ marĩa tũthondekerwo barabara njega ĩkorwo ĩ njega na tũkĩrĩrwo ma security right ta promise gũtirĩ na tawa no ũmwe na harĩa kona-inĩ ya junction ya 20 acre nĩ hagĩrĩirwo gwĩkĩrwo security right nĩgetha andũ hau matige kũhũragwo ngeta, tondũ hahũragwo ngeta niĩ ndĩ mũthuri wa kijiji nĩ niĩ ndũraga nyumaga ũtukũ gũteithũra andũ. Ningĩ atĩrĩ maũndũ barabara rĩ tũbara tũkũ gwitũ tũthondeko wega nĩgetha tũgetwo maramu ĩrĩa yagĩrĩire, na wa kerĩ rĩ tuongerwo security right nĩ tondũ nĩ irabatarania mũno nĩgetha area ya taũni ĩtige kũgĩa nduma, tondũ rĩrĩa kwagĩa nduma rĩ noguo igua kwĩna waganu andũ kũhũrwo na kũborwo nĩ anake rĩrĩa kana gatuma. Nĩ ngatho na tũgĩtiriha kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari ici kaingĩ gĩkoragwo kiumĩte igoti-inĩ ritũ a Kenya. We ũrĩ ta mũruti wa igoti wa bũrũri wa Kenya nĩ ũraigua ta kĩrahũthĩka ũrĩa ũngĩigua wĩiganĩire? Aca gĩtihũthĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrutĩra andũ wĩra gũkũ Moro, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo gũkĩrutwo maũndũ maingĩ na wĩra na development ĩkorwo ĩnenehete mũno thĩinĩ wa Moro taũni, tondũ rĩu kũngĩkorwo ta haha promise ta haha mwena wa Maicani nĩ handũ horu mũno, barabara ĩyo ndĩrĩmagwo ndĩkagwo atĩa, mbura yaura no marima makoragwo ho, ũguo no nyende kĩgĩna kĩu kĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ona ndionete kĩgĩthiĩ wega, wa mbere akorwo ta stadium itũ in fact rĩ na ti mũndũ rĩrĩa kĩra gũkĩhũra nĩ ũkuona he mwena ya momokire ndĩrĩ yathondeko, wa kerĩ nĩ ũkuona na kĩranĩro na thirikari atĩ nĩ tũgũthondeko itĩ getha ciana citũ kana rĩrĩa andũ marathaka mũbira rĩ makũgĩa na shade rĩ mũndũ agũikara hau shade-inĩ akĩrora mũbira, no rĩu gacoka gakora nginya kĩwanja kĩihũrire maĩ ĩkorwo no cirwo no kũmũrĩkĩrwo maũndũ ta mau ũguo, no tũkene mũno na Ngai atuĩka wa kũrathima bũrũri witũ na kaunti ĩno itũ. Nĩ ngatho Jeff, acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria hihi no makĩende kuona thirikari cia matũra nĩ irongereirwo kĩgĩna makĩria gĩkorwo gĩkĩrutithio wĩra ũrĩa ũgĩbatiĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda gũhũndũra Moro na studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Asante sana Kim Jo, na aikari acio Moro nĩ maria wega na merekeri na maheana nginya mendekithia marĩa mangĩenda maũndũ marĩa mangĩenda kuona magĩkinyanĩrio kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya, ona nĩ ngatho ingĩ kũrĩ Robert Wamaina na MCA wa Mariamu, na ngatho ingĩ cithiĩ kũrĩ Werũ wa Mwangi. Inyuothe nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra. Nawe mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mohoro nginya rĩu twatiriha tabarĩra ya ũtaũku. Nĩ ngwendete na ngaũtĩa mũno, tũcemanie ona cia handa thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff.